na niĩ Saimu harĩ akomera nani arĩkia gũkomera nani ndokĩra ũguo ndehutia to nĩ ũkũigua that wetness nĩ ona ndakoma nginya na nguo ya thĩinĩ ngĩũkĩra ndirĩ Are you for real? Sure. Mwadi niguzaguza. Hedi hakite anointing oil. Ajiri na maguta maya itakusaidia sana. Okay. No nyondo na. Sai mwadi niguzaguza. Na nyondo cihagacia. Agikoroka ndaine. Akaomba. Sasa nitumbwa naombea. Ni ajirire higura mufuto ngirega. Alinifungua. Kai. Higura mufuto tukihoya agikia guoko. Go. Agithii kuhutia damu irereke ngwire. Ngoma ndikwenda no aingirire akiuma akijira ngweta ndi mwana niki kimuria niki akijira tarora giko giki ni giakwa na ndingikingire ugo njitite ndire muguruki spirit ore spirit ingigwika wiigwe ti uyo ngiko ni mundu imwe wiigwe niki something too different na ki yani ona spirit ni ragwika wega gukira mundu imwe nirahinyia pio Okay. Pio. Yes, ndakwithia we mwega murata wakwa. Nie ndi mwega muno muthenya mau muthi, maritwa makwa njitagwo Saimu K. Ngunyite ogeni na ngwiraga we ni ngwendete muno murata wakwa tondu ni witikirite go support wira uyu mutaga. Na angikorwo ni hindi urerorera platform ino rita ria mbere. Ngwire wi karibu sana sana. Na ngwiraga ukeigua we haria hagirire na utanakiamba kwirorera video o yothe make sure no wa subscribe tondu yo niyo support ile nene muno ungihe murata wakwa ku subscribe kuhinya notification bell ngwiraga wega kuhinya notification bell ni ati ndirenda upload content ukoragwo we notified ukerwo atiriri Saimu ni upload content na ena kindu kira premier mathaa mana na muno ngano cito tucikiraga thaa 2 kana thaa 3 cia tuku na ngikunyite ogeni muthenya wa umuthi ndina rugano na we karibu sana no itana gikinya hau nguririkanie ni ndirakwenderia broti kuma gwa Tayari Lands and Housing na ndirakwenderia broti cikithioko kithioko ndirakwirire ni ndeka 20 kuma Matu town andu aria mutoi Matu niku withika ni mwena wa guthie 14 falls kana gitagwo Ndonyo Sabuk mwena ucio njireo Garissa Road itagwo Garissa Road na kuma thika guthie Matu ni ithaa rimwe kuma thika guthie kithioko ni ithaa rimwe na ndagika 20 na kithioko ndirakurire ni town gatagati wa town igiri major that is Mwingi and Matu na Mwingi is a big town, Matu is a big town. Kithioko itself it's a big town. Kwene indo ciothe kundu kwina fegi kwina ma petrol station kwina mathibitari kwina ma colleges uguo wagora broti kundu guku ni kundu uragura na wenda gwaka wake na useto immediately na uhure biashara tondu kithioko ni town ya biashara ku kwina nginya mikawa minene kuri mukawa we hawitagwo Thatha Hills ru broti cidira kwenderia ni cia 50 by 100 na nguraga ni 50 by 100 iria jihuru wega itari nduta ndute ona hanini turakwenderia ciringi 140 cash including title deed wagura broti wariha cash ukamahe mweri umwe title ugakorwo ikiritwo ritwa-ini riaku okorwo ri na cash nduraimwo mweke ndurerwo ukwamba wigirire 50,000 balance iyo ingi urihe na meri 6 no riu mundu wa installment ciguka ciringi 160 na kundu kuu ndakora ni kundu gukurite ni kundu guthiete na mbere ukuhura na beno ya thimu 0715 999909 0715999909 wakihura thimu iyo kana wahura na mbeo ikuyo ni muthuri witagwo Kamori kana ona ningwiraga no uhure na 0724333313 wigire na gakenya gaku na wigire na gafloti gaku muthenya wa muthi ndina mutumia wa Njerera na ni mutumia ukigereire maundu we na ningwenda tuthikiririe rugano rwake uthikiririo hau kirio hau uthikiririe na nijue at the end of the day ndungiaga kiugo gya kumumiriria ndungiaga kiugo gya kumwira na haria aragibatara uteithio witu nitukumuteithia tondu she's a single mother nirigite gutigwo ni muthuri wake na tukimuigue na we wakorwo wina mataro ngimuhe ni ukumuhe wakorwo wi mutungatiri tondu no arakenda kuhoerwo ni ukumuhoera so ngumuhega chance gaka atugeithie na atwire kuri umite then from there tuthi na mbere we karibu sana mugeni wakwa na we igwe we haria hagirire thank you ngwendorore kamera ino withie arata yaitu mere maritwa maku no mere kuri umite tucoke riu tuguthikiriria kuma witigwo eni Hai. Amaritwa makwa njitagwo Macia
Masi Mwoki. Masi? Mwoki. Mwoki. Okay. Njiarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Mĩthine. Mĩthine. Mĩthine nĩkũ? Ĩrĩ Mũrang'a. Okay. Makuyu. Ũingĩre na Makuyu njĩra ya Makuyu Boys. Okay. Tũrĩ kĩanda wa Kĩrĩmĩri. Okay, okay. Gwitũ nĩ Mĩthine. Itũ nĩ tũciarĩtwo tũrĩ airĩtu atano. Ndĩ kairĩtu ga gatatũ. Haya, mũrĩ airĩtu atheri. Gwitũ nĩ niĩ third born. Okay. Na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ kũrerwo nĩ aciari akwa na mĩtugo mĩega. Ndarererwo ndĩ kairĩtu ga kanitha. Okay. Kairĩtu kathikagĩra aciari. Okay. Na njokagĩria Ngai ngatho mũno. Thank you mũno. Nĩ ndathomire primary, nĩ ndathomeire cukuru wĩtagwo Kĩno Primary. Okay, ona utanakĩra hau rĩ. Thikĩria tu njarie kaũndũ kanini nyendaga kwaria tũtanambĩrĩria video. Nĩ nyendaga kuga rũgano rũrĩa mũrathiĩ kũthikĩrĩria. Ũcio ti mũrũgamo wa Simon K, ti mũrũgamo wa Simon K official, ti mũrũgamo wa timu yakwa, nĩ mũrũgamo wa Masi. Na njuge atĩ nĩ Masi nĩ agĩthikĩrĩirie terms and conditions citũ agaciĩtĩkĩra na nĩ akiugĩte ona rũgano rũrĩa araria haha nĩ rwama. Ũguo nĩ rũgano rwama tũraheana, ũguo gĩikare hau na ũrũthikĩrĩrie. Tũthiĩ na mbere Masi. Wanjĩra ũthomeire primary o kũu? Thomeire primary o kũu. Nĩguo? Ĩtagwo Kĩno Primary School. Kĩno? Ngĩcoka ngĩthiĩ high school o kũu. Okay. Ĩtagwo Mĩthine high school. Nĩ ndacokire ngiuma na mũciĩ ndarĩkia cukuru. Na rĩu tũmaica tũu kũu kĩrerwo rĩ, ndũkĩndarĩrio hanini menye ũkũrĩte maica mahana atĩa? Tuge nĩ ngũrĩte ta mwana o wothe wa kawaida. Mam nĩ atũrerire wega, nĩ twathiaga kanitha. Okay. Ndathiaga kanitha wa Pefa. Pefa. Twambĩte mbere Pefa ĩtanoka ndathiaga kanitha wa ACK, nĩkuo tũkũrĩire. Okay. Tũgĩcoka tũkĩonanga mĩtaratara ya ACK ndĩrĩ na kĩgoco. Wewe wĩ mũndũ wa kĩgoco? Nĩ nyendete kĩgoco. Mũtaratara? Nĩ ndashiftire kuma ACK when I was teenager. Na ngĩanjia gũthiaga kanitha wa Pefa Mĩthine. Na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ pastor ũcio tondũ nĩ anderire na mĩtugo mĩega na mĩrũngĩrĩru nginya gũka kũigana gwakwa na kũrĩkia cukuru gwakwa. Ndarĩkia cukuru rĩu class 8 kana form 4. Ndarĩkia form 4 nĩ ndambire ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba. O kũu? Aca, Nairobi. Nairobi ũgũka atĩa? Nairobi ngũka twarĩkia kĩgeranio rĩ, kũrĩ mũirĩtu warĩkĩtie mbere itũ. Okay. Nĩ ndamwĩrire no nyende kuma na mũciĩ na nyanjĩrĩrie hustles tondũ my dad nĩ twarĩ na ciana ingĩ ciarĩ thutha witũ na nĩ ciamũbataraga mũno. Okay. Tondũ kũrĩ warĩ high school na ũngĩ nake arĩ primary. So ndingĩadependire mũno na mũciari. Ngĩona nĩ wega nyumĩre na nyanjĩrĩrie kũhustle. Okay. Nĩ twa-communicate na one of my friend akoragwo Nairobi na nĩ anjĩrĩire wĩra wa nyũmba kũrĩa ndambire ngĩandĩkwo na gũkũ Kiambu. But nyũmba ĩyo ndiaikarire. Nĩkĩ? Nyũmba ĩyo ndaregire gũikara nĩ rĩrĩ, ingĩahũrĩirwo thimũ rĩ, my boss nĩ aregaga njarie na thimũ. Wahũrĩrwo nĩ mũndũ o wothe? Ingĩahũrĩirwo nĩ mũndũ o wothe. Na ararega nĩkĩ rĩu? Nĩ ndiũĩ tondũ nĩ ndirikana harĩ hĩndĩ angorire. Nyũmba yake rĩ yarĩ nene na nĩ yarĩ na balcony, yarĩ na mwena wa na thutha. Ndarĩ kitchen kũruga ndarugaga. Ndarĩkia kũruga ngĩhũrĩrwo thimũ. Nĩ reke njuge nĩ mũyuthi twathomaga nake kanitha. Ahũrĩra thimũ rĩ, nĩ ndoire thimũ na tũkĩaranĩria. Akĩrenga. Ngĩcoka ngĩhũrĩrwo nĩ mũirĩtu ũngĩ nake. Akĩhũrĩra akĩnjĩra mwanake ũcio rĩ ndĩ high school nĩ angeretie no ngamũrega. Tondũ arĩ more mature than I. Na ndiye involved na ndũgũ icio cia kĩwendo ndĩ high school. Rĩu nĩ angeretie na ngarega no nĩ athiaga akĩraga andũ tũrĩ orata. Rĩu madamu ahũrĩra thimũ nĩ ndoire na ngĩmwĩra ta mũrika nĩ kũgũrũka agũrũkaga. Tondũ roga mũndũgũ. Nĩ ndaririe ciugo ngĩmwĩra ta mũrika nĩ kũgũrũka agũrũkaga kana nĩ kũrĩ handũ tũrĩ tuonana nake. Apart from gũkorwo nĩ tũrathiĩ kanitha nake na tũkainũkania rĩ, ta mũrika na harĩ handũ hangĩ tũrĩ twacemania apart from gũkorwo hau. Tũkĩrĩkania na madam ũcio na ngĩrenga thimũ. My boss nĩ okire. Ndĩciragia hihi aiguire ta arĩ we ngwĩraga kana nĩ agũrũkaga but tiwe ngwaragia na thimũ. Nĩ okire akĩnjĩria alinikereresha sana nginya kũndũ anjĩrire nyume thiĩ na ũtukũ.
Okay, nĩ ũndũ wa kwaria na thimũ. No ndaingĩra gwake from the first day nĩ anjĩrire mũndũ arĩ nĩ gũkũ gwakwa ũrĩ kitchen ndũbatiĩ kwaria na thimũ na thimũ yaku ĩbatiĩ gũikara bedroom 24/7. Okay. Ndũbatiĩ kuma na thimũ yaku nja kana nguone na mũruti wakwa wa wĩra tondũ nĩ kwarĩ na house boy. Okay. Nĩ twaikarire rĩu ũtukũ ũcio niĩ nĩ anjĩrire nyume thiĩ no na ndandĩhire. Aya, na umire no ũtukũ? Ndaimire no ũtukũ. Ngiuma mũciĩ my mom nĩ ahete ciringi 1000. Ahete ciringi 800, 200 ndatumĩirwo nĩ my sister ũyũ mũkũrũ. Okay. Tondũ nake arĩ gũkũ Nairobi. Ndio nĩ ũtukũ thaa cigana? Ilikuwa saa 1 saa 2 ikielekea. Okay. Ndigũthiĩ kwa my cousin. Ndigũthiĩ gwitũ. Na ndigũthiĩ kwa mũndũ witũ. Simũ ndahũrire madam ũngĩ thimũ twacemanĩtie nake. Anjĩrire oka ngorwo bypass harĩa wandigire. Okay. Ngamũkora bypass. Arĩ mũndũ wa clubbing parties na niĩ ndirahota. Twaikarire nake wiki ĩmwe. Ona ndiranyua na maũndũ marĩa areka ndirahota rĩ nĩ anyingatire. Arenda nyue. Nĩ ningagĩrĩria njohi. Nĩ ũndũ wako wa kũnyua. Tondũ rĩu anjĩraga ndingĩtembea na mũndũ ũtaranyua. Niĩ ndĩ mũndũ wa clubbing. Nĩ twaririe na my cousin mwanake. Okay. Ngĩmwĩra ndirĩ wĩra wenjethera wĩra. Ndio nĩ 2015 ĩkĩanjĩrĩria. Okay. Ĩgĩthirĩrĩkĩra 2015 ĩgĩthirĩrĩkĩra. Cousin yakwa anjĩrire nĩ sawa. Okay. Etha 5,000. Anjĩrĩte njethe 10,000. Ngĩmwĩra ngai 10 nĩ nyingĩ mwana witũ. Akĩnjĩra yethe 5,000 nguoni kũrĩa ũgũthiĩ wĩra. Ngĩmenya ndikũmwĩra ndĩ nacio. Ngĩmwĩra ndĩ na 5,000 na ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ. Nĩ anjĩrire ngĩre indo ciakwa cia cukuru na njoe good conduct. Nĩguo. Na njoke na 5,000 na ma passport na whatever. Indo iria mũndũ arikwayaga akĩũria wĩra. Nĩguo. Na ngĩetha ciothe. Na ngĩciona na ngĩũka na 5,000. Nĩguo. Nĩ andwarire wĩra-inĩ ũcio. Wĩra-inĩ ũcio rĩ ndĩ hau nduka-inĩ ndĩ hau supermarket-inĩ ĩyo rĩ nĩho tũgũka tũcemanie na mũthuri. Okay. Na my husband. Okay. Na niĩ angorire ndaigirwo raini-inĩ ya maĩ. Na rĩu indo icio cia kĩrĩa. Rĩu nĩho ni ndarutagĩra nĩ okaga mũno nduka-inĩ kũgũra indo. Nĩ twatũnganire kũu. Na tũkĩanjia kwarangia. Okay. Kenjuge ikenio nĩ niĩ na niĩ ngĩkenio nĩ ye. Okay. Na tũkĩendana. Okay, okay. Mũkwendanĩra o hau? Tũkwendanĩra kũu. Ndĩrĩ ngĩruta wĩra kũu supermarket-inĩ ĩyo. Nĩguo. Na anjĩrire niĩ tũgĩthiĩ ũguo twĩ ndũgũ-inĩ. Ngĩkora nĩ ndakua ihu. Okay. Ũrĩ o hau ũguo na mũtirĩ mũrambia gũikarania ona. Tũtirĩ tũranjia gũikarania. Nĩ ndakua ihu. Ngwĩka atĩa? Kairĩtu pasta nĩ ngwĩrire Simũ ndareretwo ndĩ kairĩtu ga kanitha. Kairĩtu pasta? Kairĩtu karĩ kahonoku. Pasta nĩ etagĩrĩra ũhiki. Ihu nĩ ndaigua ndĩ na ihu. Ala. Nĩ gwitũ nĩ ngwĩrire maitha ndĩ na atumia erĩ. Okay. Simũ ndeka mathabu nĩ ndinakwĩra maitha ndĩ atumia erĩ. Mitambo-inĩ ũkũnjĩrĩire kĩrĩa. Maitha ndĩ arĩ na atumia erĩ. Nĩ ndekire mathabu. Simũ niĩ ndagĩa ihu we. Nĩ ngũinũka gwitũ. Ũkororwo no wainũka. Ndingĩinũka. Nĩguo. Tondũ rĩu rĩ sister yakwa ũrĩa mũkũrũ nĩ agĩte mwana cukuru. Okay. Na ũyũ ũngĩ. Okay. Rĩu ndaonaga rĩu niĩ ndathomire na kũgiĩka nĩgetha ndikabuate that lineage ya kũgĩra mwana mũciĩ. Nĩ ndageragia gwĩthema mũno. No nĩ tũka twacemania na my husband nĩ ndagĩa nda. Nĩguo. Ndirĩ na wĩki. Nĩ 2016. Ngĩkua ihu rĩakwa rĩa mbere. Ihu rĩgĩthumbũra rĩgĩthumbũra. Na rĩu wakua ihu mũgĩikarania kana rĩu we ũraikara? Ndenja. Okay. Hĩndĩ ndĩraikara Gĩthũrai. Nake araikara na kũu Kasarani. Okay. Rĩu nĩ tũikarire. Ihu nĩ rĩangiaga mũno. Okay. Afu ndanyitwo nĩ stress. Nĩ ndakua ihu.
mwanake kana ekuritikira kana ekuritikira Okay. mai mam mekunjoya atia na kanitha kunjoya atia riu haha ndina bia ya indo ithatu niguo ona ndiretigira Ngai ndiretigira mami ndiretigira society niguo ni ndiretigira aciari na ni ndirariguka mwanake ni egwitikira ihu okay ni ndaciire na one of my colleagues aria twarutaga na wira akijira karute aya ngimwira ndingitikira ango kuri undu itangika ni kuruta ihu niguo Simone twikarire ongeikaragia rigi ihu riri githumbura biu mwanake akijira tiga gwithumbura niguo ndio ni ndutite wira ta mieri 3 kana 5 anjirie tiga gwithumbura tiga wira wikara nyumba nyurire ano kanywa ni ngimwire ingigitiga wira ate njoke nduike ni ngwikaria aje ni ndirakuria wikarie ni uthi ugire nguo uke muikarage tuikarage ucio ni mwega ese imodi kihiko ria githiaga na ndaingira ni ngithie na tugiikara niguo ni mwambia guikarania ajira tuthie kwao ri ngarega niki urarega niki riu ri ndonaga uhoro wa guthi kona ndi muritu ri mamu wao mekunjoya atia no ni twakomunikitaga na mamu wao na thimu no brother yake ri aikaraga iguru witu brother muikaraga brother yake maikaraga nake riria menye mwanake menya ndi na ihu ri akinjira sa before ru twaje guikarania reke nyambe brother yakwa atuike stable ndimwire athame ndathire kurihwa thamire iguru wa muru wa nyina maikare hakuhi maikare hakuhi niguo ni ngiuka tukianjia guikana na mwanake araikara iguru so mwanake ni turamenyana niguo sister yake ri nake sister yake uria mukuru ri agiuka agiko introduction tukimenyana kairi tukaoga kakanini ri gagiuka nako ngiko introduction tukimenyana riu no atuika wa muci ni ndatuika wa muci niguo riu ri sister ciake cioka ri ni ciendire mamu wao na kwangania ri kwina mutumia no mwanake ni ambite akahurira nyina thimu mukaria nake tutiaritie nake ajira jarie nake na nyina ri ndaimire njangithie nduka riu mwacoka kwaria nake tondu ndina fear ndina that fear ndiretikie ni ndejini vuvu kihiko-ini na ndiretikie nginya ndi murito riu sister ciake cioka ni mahurire nyina thimu makimwira ng'ania ri ena mutumia ni ndaugire njitikire na nikakubali na tukiaraniria na nyina twaranirie na nyina thuru mwanake oka hwaini ri akihurirwo ni thimu ni mamu wake uri akiuga niguo ithe ndia kwirite kimwe thimu njarie nake ndi no tukwaria na nyina ri sister yake uri mukuru we nyumba na brother yake me hau ne twaririe na mamu ona ngigweti mutumia muru niguo is a good mother niguo ni twikarire nie na process yakwa tukaragia na thimu na mamu wao ri ngikuwa ihu riakwa wega riu we aciari aku nimamenyete hindi iyo mami ndi ndiramera tondiretigira kumera ndi muritu ndainifomire sister yakwa turi urata piu uria nyumite thutha nginya muthi bondi itu nake ni nene ni ndamuhurire thimu ngimwira ni ndironire mundu na ndi muritu ajirie ni sana kana tugweterera niguo Simone twikarire ngirera ihu riakwa wega mwanake na tutiragia na twi sawa muthenya uria nginyitwo ni ruo muthenya ndanyitirwo ni ruo brother yake ari nyumba nake ni umite agathie wira brother yake ri ndamuhurire thimu ndina rimba piu ngimwira ng'ania ndina ruo ana ndimwire ndina ruo ndamwire ng'ania ukai ungirire credit no kuringana uri gwire da sound ndi na forever ri okay direct nyumba akingora gitiini akinjuria tari kingimwira sai uria ndiraigua ri ndenda kwaria na ng'ania ndimwire uria ndiraigua ngimwira ndenda kwaria na muthuri ndimwire uria ndiraigua ni to ndenda guthie thibitari immediately ni amuhurire na akimwira ndagika yo after kurenga thimu ya my husband ahurire mamu wao immediately arikia kuhurira mamu ahurire sister yake uyu ungi mukuru ndaikaraga kuraihu muno ono kuraikaraga up town ketumite up town sister yake ri ngwiciria ari o within
ona ko ndari within ri to ndaninire 2 hours atakinyete nyumba by the way riu tuikarite na brother yake haha ni aranjiguira tha no ndangihota kundora thibitari to ndenjoya my husband ni etirie rutha wira-ini na agiuka ndagika iyo nake sister yake akimwira atiriri ni gukanjukite so by ndagika ya kuma nyumba ndagika cia gwita ngari iri kundwara thibitari na ndagika cia kuma nyumba tuthie thibitari sister yake ari anjitie thabari na mamu onake kuria ni anjie thabari riu mokite uanjie umie thabari na guku no riu mie na kuria kianda ngithie ngikinya thibitari kindu thaa 11 sister yake ni akinyire kindu thaa 11 na ndagika nini muno na agiuka na makinyandikithie na ngiandimitwo na gwituka ni nguheo mwana ndagitari uria wandorire ri anjirie mbethigiri gukohetwo mwana no before ndagika iyo ri mathi ni makinyire mam ni makinyire themwe kwina gatuma tondu muthuri maginya thibitari mena brother yake ri ndandimitwo ri sister yake okari ni kuma maumire othe makindiga tondu tutigikara ithuothe magithie nyumba na magithie gweterera mam by kindu themwe ri ni mokire ningi mari othe magioka mam sister yani mokire mari othe family ngima family njega tondu tumetire family ngima tondu niguo tuhanaga niguo utiari na kiria ni magiukire na makindora na mam tukihoya nake na makiinoka makindiga ni watigwo thibitari ndatigwo thibitari ni kindu themwe na nuthu thaigire akinya ndakorire ndagitari uria watigiirwo aturore utuku twakinya muthenya twakorire ndagitari wa muthenya magitorora na magitu handover kuri ndagitari wa utuku watuikite by thaigire ndikahituke itagite mwana thaigire akinya ndakorire ndagitari na ngimwira sambiri imefika na ndagitari uria uma kwe kugite ndikahituke thaigire tondu wari na condition yothe kana no ndagitari uria kurorete akau no ndagitari uria ndorete tika ni kumenya mamenya mathaa maria mundu atabatie kuhituka tondu twakinya risk cia mwana ndagitari ugite ndikahitukie thaigire ndakora ndagitari ri anjirire we rudi na kuja ni ndacoka ward ni ndaikarire ngi ruo rukinene ha biu nginya ngi converse ngiukira riu nderago ni aturi na ward ona ni ugu conversate na wokira na tweta ndagitari moka makurora na mathie na mauga ni ugukira ikoragwo iri kawaida mundu ni a converse na agokira na nie ri thaa kindu thaa 5 na nuthu thaa 6 ri ndagitari ruo ni rwakiririirie biu ni mokire makinduta wodi no turetagirira waiting room makindora kuria pati kugira mwana ni ndathire na makindangikira na ngigia kana gakwa no kana gakwa ni kaumire no gatiaririre ni ndagia kana no gatinarira ndona mwana ndanarira ri thimu yari haha mutwe-ini nderi haraihu ni ndoire na ngihurira my husband ngimwira ni ndagia mwana no before na ndimwire gender na nduri ndamwirire ni ndagia mwana no kwina thina ngitunyo thimu ni nurse na makimiiga o haha mutwe-ini na makihe warning ndikambe kwa hura thimu ingi na ngigitikira turi process ni ya guthondekwo thimu ni ya harurukire tondu igirirwo haha mutwe-ini na gitanda kiu ni kinyoroku ni ya thimu ni ya harurukire igiuka igikinyira nginya giko kiria thimu ikinywa giko na ikihora ikumine mwe ni ndethire means of communication ngimahurira thimu mwana nererire rimu ndari ararira kana kaga kurira ri ni koyo negekirwo oxygen ni nani ni ndatwarwo ward ndiraria ni ndamaka na thimu yakwa ni horire na ndatuika confused kindu 11 niguo ndethire means of communication ngihoya thimu ku ward ngihura ni ma respondire ndahurire my husband na ni respondire na kijuria tari kingimwira ndirageire mwana no oxygen ine na kijira ndi sawa ni gukatukite ni mokirire na makihariria na magiuka moka manyona ri ni macokire makiinuka magicoka thaa 6 cia muthenya tondu moka manyona kiroko na mainuka niguo thaa 6 ri mathaa maria monagwo mundu mathaa 7 ri ni mokire na makinyona
na maki request kuona mwana. Okay. Ndi ndiraheo mwana wakwa. No na ndi ndiretwo thinga muone. Kuma riria kirwo oxygen-ini. Nikuo. Ni ma requestire kuona mwana na my husband ni etikiririo na makiona mwana. Na tugeikara. No ni macokire after ndagika nini uguo ngireherwo mwana. Ngirwo ngome nake. Okay. Njikare nake riu haha gitanda-ini sawa. Okay. No omorio kana ni aririre ri matiatwirire. Okay. No ndari ararira. So that means ni kuonania ndari ararira. Ni mwana okari. My husband ni amuonire wega riu twinake hau gitanda-ini. Na agicoka ngimwira athia ndehere kindu ndabatarite. Nake akiuma. No agithie kuma ni ndamwirire njitira mai mamtwara ngi nake. Mai mamu agiuka. Riu mathailo. Ni na mwana wakwa turoranite uguo. Mam oka arugama haha. Arugama guoko guku ndi mwana haha. Nako na ni ndi haha. So ni ndi gatagati wao. To ni turoranite na mwana uguo. Nake mathi arorete mamu arorete mwana. Okay. Na nake njuge Simon tukagire na ndagika ya gukena. Tukiara ngiugo na mathiri mwana ni atuthikirie ni arutire that smile. Okay, okay. Na gagi smile. Na tukirana na mathi ngai okago. Na tukigwa by the ni twakena. No tukiara ngi hau na mathiri mwana ni anjiririe kuruta some fluid na kanua. Okay. Mathi ni ahiukire agita mundu wa thambagia na agiuka. Na akiona ri ahiukire agita nurse. Nurse moka ri mona uria kurathie ri maingatire mai mamunja. Mamu ingatari makianjia kuhana tari kugeria undu kangiukira. Kumuhihinya. Yani kumpea kukaa kama wanampea hewa. But yari all in vain. Gutirira mamu hea tondu already ni tarikitie guthie. Already tirathire. Ni ndona ule mwana arahihinywo ri ni ndaigire mbu. Kenjuge ni ndakairirie. Okay. Tondu ndaiguire ruo. Tondu ndekire mathabu ni ndagia mwana ningi ni andiga. Ni ndakairirie na mathi agiuka. Mamu okari. Ndamwirire ngai mwana ni tatariho. Nazi mona mathi ni okari ni kumwingata mamu ingatire ringi. Na ni magicoka makinyingata nja. To ni maramenya uria gwathie. Okay. Ni riu tuikarite hau nja ni twahurire my husband thimu na magicoka. Mari process ni ya gucoka ri ni mokanirie na sister yakwa. Okay. Riu moka mari atatu. Moka ri my husband ni athire na akiona mwana uria arekwo no nake ni marutirwo nja mena brother yake na sister yakwa. Tondu ni ya gutigitwo na ori ni maingatirwo nja na niho ni nyingatirwo. Riu ni marugamire hau nao makiingatwo. No maingatwo ri after kindu ta ndagika igiri uguo ri nasi ni mahumbirire mwana na makimurapu ego uria ri na makimutiga hau gitanda-ini na makiuga tutikaingire. Na wakaita my husband na wakaita mamangu. Riu mami-in-law na magithie nao kuuthi. Ndiamenyire uria merirwo. No ndiciragia riu gwiciria gukonyona tari kwirwo makoragwo makirwo mwana already ni story thiru. Uguo cio thire ni undu wa negligence ya ndagitari tondu ko ni etikirire gwika uria uyu wa muthenya ugite ni mwana ucio no ko ni gikwarite. Sasa ningekuwa na mtoto mkubwa. Ni tukiuge mwanza na kila. No juga mothe ri ni kwenda kwa Jehova. Agithii uguo. Process hii tugika process ya mwana uria guthikwo na tukiinuka mucii. Niguo. Ni twa started a new life. Niguo. Ni ndwa dinayo ere ni ndariraga muno. Kuona ni ndakuwa ihunda katia mwana acoka ndiga. Niguo. It's painful. Ni painful. Ni ndagire na handu hako ni ndariirio. Na ngirwo ni getho hone kironda kiria ri. Etha mundu. Etha ni ndwa painful iria ri ni ndaririe na kuria mamu athia kanitha ri ni arangagia na atumia. Na kerwo uyu nigetha hote kuhona ri no agire mwana ungi na ihenya. Niguo. Immediately after kuhona agie mwana ungi. Niguo. Ndimudia ni nire mieri ina. Itatu. Ugia mwana ungi. Ngigwa ndi na ihu ringi. Niguo. Ningirira wega na ngigia kana gakairitu. Niguo. Na thaa ici keho. Na njokagia ngai ngatho. To ni kairitu beautiful. Niguo. Na nikakenagia ngoro yakwa. Niguo.
kaitu gakwa nĩ gakũra kena body nene mũno na my husband na nĩ gakũra kendetwo nĩ mũndũ wothe thĩinĩ wa family nĩguo tukirera mwana wakwa wega tugĩikara ngĩanjĩrĩria nginya family plan no de process ya family planning rĩ Simon ya backfire okay kaitu gakwa kena mĩaka 2 na mĩeri ona ndikani gatiakinyĩtie mĩaka 2 in fact ndathecagwo cindano iri backfire Simon ndo haihurĩke wow nĩ kĩrathimo nĩ njugaga mwana nĩ kĩrathimo nĩ ndo haihurĩke rĩu ningĩ ngĩgũthwo nĩ stress nĩkĩ wega nĩkĩ nĩ ũragĩa mwana ndakua ihu na ndĩna mwana mũnini okay ona ndaingĩrĩte cukuru Simon ndagire na stress no my husband nĩ ahiũkirie ũndũ ũcio piũ nĩguo na nĩ akenire anjĩrire Ngai ũĩ atĩa ndĩrahoya Ngai na rĩko no akũhe kana kangĩ nĩguo ndĩtũreranĩrie tweri hamwe ũgĩtiga stress ici ũkacithirathirĩte tondũ nĩ by the way ona thiĩ wĩra nĩ inukaga goka kanyũmĩrĩria no ratoreo ningĩ nĩguo ũkĩneneha biũ na brother yake na sister yake by the way nĩ manyũmĩrĩirie mũno na makĩnjĩra kũgĩa mwana ti ũru nĩguo Simon toka twakinya kĩndĩ gĩa covid ndĩ mũritũ tukĩrana ũkũratuĩka kwĩne gũgwĩkĩrwo lockdown andũ rĩ ngĩinũka kwanyu rĩu gĩcagi kana kwa mũthuri okay Simon ndainuka no itanainũka nĩ ndambire ngĩũria my husband atĩrĩrĩ your mom nĩ ndĩ mũritũ akĩnjĩra ndiũĩ akĩnjĩra njũĩ nĩ kũhenia henirie tondũ anjĩrire nĩoĩ okay no ndakinya mũciĩ rĩ tũbievia twa mũndũ mũritũ rĩ ndũhotaga kũruta mawĩra nĩguo ũguo continuously nĩ twateithanagia mawĩra na sister ini rũru gaka kanini ũyũ mũnini wa reke ndĩ wetaga katone mũirĩtu mũnene thaa ici okay nĩ twateithanagia mawĩra ngĩũkĩra nĩ ndarugaga ranji ngĩthiĩ kũruga ndaiguire morania ũyũ arabehave ta mũndũ mũritũ nĩkĩ no wamenyeka ndũngĩrĩhitha Zaimo stress ngona rĩngĩ tondũ ndanoti mam no ũyũ matiũĩ okay hawajui nĩ ndanoti rĩu nĩ mamenya ndĩ mũritũ na niĩ ndĩrerĩtwo nĩ moĩ no matiũĩ so mũndũ ũrĩa ũĩ rĩ nĩ brother yake na sister yake ũrĩa mũkũrũ Simon ndambire ngĩkandwo nĩ stress ngĩikara ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria Ngai ngĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ nĩguo akĩnjĩra wena kau nĩ kaũndũ kanini nĩtũkũmenyera nĩguo nderirwo ngĩra tondũ nĩwe wauga rĩ na njĩra mwana nĩwe ũkũrera rĩ nĩ ndĩyo ndikwĩhe stress nĩ tũgĩikara ngĩrera ihu rĩakwa na by the way nĩ ndaikaraga ũguo nginya kũndũ gwatuĩkĩte nĩ tada ndiarĩ na complication ciarĩ nyingĩ no ngĩthiĩ kiriniki nguhĩrĩirie kũgĩa mwana rĩ nĩ gwatuĩkire mwana wakwa heartbeat yake nĩ ĩrahanyũka okay yarĩ danger sign okay nĩ ndahũrirwo mbica ya scan makiuga heartbeat nĩ nĩ ĩrahanyũka no makĩmĩcontrol okay na maugĩte nĩ ngũthiĩ theater na ndutwo mwana nĩguo no nĩ hacokire gĩũka ndagĩtarĩ ũngĩ rĩu wĩho wathiũrũkaga ndagĩtarĩ mũnene nĩ okire na akiuga aca ũũ nĩ inũkĩ agĩeterere ruo nĩguo ũyũ agĩkorwo nĩ agĩte mwana ũngĩ na ũngĩ na ndathĩnjĩtwo rĩ nĩ inũkĩ agĩeterere ruo atibataga kũhanyũkia maũndũ nĩguo Simon ndainũkire ona thikũ ciakwa cia kũgĩa mwana iria scan ugĩte na iria ndagĩtarĩ maugĩte cia kinya rĩ na ndirĩ na ruo rĩ na nĩ njũĩ ngĩyatwo na twakwa wega rĩ sina stress nĩguo ngiuga njeterere ruo Simon ndetereire ruo na rũgĩũka nĩguo na ngĩgĩa mwana hĩndĩ ĩyo rĩ ndatigĩte my husband gũkũ Nairobi rĩu we wĩ gĩcagi ndĩ gĩcagi no brother yake nake rĩ nĩ akoretwo inũka before okay nĩ inũkĩte akoragwo mũciĩ arĩ mũciĩ na rĩu sister yake nake arĩ ainũkĩte nĩ ndetire sister yake ya my husband na ngĩmwĩra kaitire igua unanona akĩnjĩra he twĩoge tumĩre
Nego. Ndugituma brother yake atugirire taxi. Akirugira mundu wa taxi tondu ndangithi nginya maguru na ndangihota guthii na nduthi. Nego. Nie ngigirwo na ngihurira my husband thimu ngimwira atiriri muthenya ri sorry ri muthenya ni twari tuthi thibitari na sister yake. Tondu ndaiguaga ndiri sawa. Nego. No riu ningi ri na ngamuhurira thimu na agetikira na agatuhe mbeca cia guthii thibitari. Riu ningi ndacoka kumuhurira thimu ndamwa ningi ni nyitirwo ni ruo. Akinjira riu kiroko kunjite no athi thibitari ni mathina ma riu ningi wajane wanyitwo ngimwira mwana ni aroka. Niguo. Akinjira ni sawa. Na ithuĩ tũgĩthiĩ thibitarĩ na agĩtũma mbeca cia ngari na andũ na tũgĩthiĩ. Niguo. Na gũgĩkinya we ahinga wĩra hwaĩ-inĩ rĩ nĩ ikũrũkire the same day ũtukũ nĩ ikũrũkire tondũ akinyire mũciĩ kĩroko gĩa tene biũ. Niĩ Saimo rĩ ngĩgĩa kana gakwa ngĩgĩa mwana wega kũndũ ndagĩa mwana nĩ ndagĩire na kahinda ga kũhoya tondũ nderĩtwo mwana ndahũrwo mbica rĩ ndagĩtarĩ nĩ maugĩte mwana no age gũ survive kana niĩ nĩkĩo mendaga thiĩ ngathĩnjwo. So nĩ ndarĩ na that fear. Nĩ ndakenire mũno kũigua nĩ ndagĩa mwana na nĩ kana kahima. Saimo nĩ ndakenire afu kuona ndagĩa kana ga kahĩĩ na ndatũrĩte nderirĩrie gũcokia karĩa gakuire tondũ karĩ kahĩĩ. Nĩguo. Nĩ ndagĩire mwana wakwa na my husband nĩ okire kĩroko. Oka kĩroko ndaingĩrire okire ithiĩte mũciĩ. Agĩũka thaa mũgwanja rĩ makorire haiya kana nĩ kagĩirwo. Nĩguo. Nĩ ngĩire kana makora so mwana mũnyite. Nĩguo. Na to makĩmuona na magĩcoka o makĩinũka. Nĩguo nĩguo. Na makĩndiga na mwana tondũ kwarĩ ndagĩte mwana kũrĩ Saturday. Gwĩtuĩka ndangĩthecwo nyamũ ĩno. Ningĩgĩa mwana rĩ ndagĩtarĩ maugĩte no nyinũke no rĩu mwana tondũ nĩ Saturday ndangĩathecirwo cindano ĩno. Gwĩtuĩka ngweterera nginya Monday. Okay. Mathecanĩrio na Monday nyinũke. Na tũgĩgĩeterera. Nĩguo. My husband arĩ o mũciĩ na sister yake. Na mam nĩ maroka kũnyona. Nĩguo. Na tũkĩgĩa mwana na ngĩinũka. My husband kũrĩ mũthenya wa kaigana kũrĩ mũthenya wa kana nĩ ahũrĩirwo thimũ wĩra-inĩ kũrĩa arutaga wĩra. Nĩguo. Na agĩũka. Nairobi rĩu. Na akĩambata. Nĩguo. Sunday akĩhũrĩra thimũ. Ndauma thibitarĩ Monday ambata Thursday. Sunday ahũrĩra thimũ. Akĩnjũria my dear nĩ njũkĩte nĩkĩ ũkwenda ngũrehere. Okay. Ngĩmũtarĩria. Ngĩmwĩra ndehera fulani this and this and this cia mwana tondũ tũkĩinũka mũciĩ rĩ nona gũtirĩ na that. Nĩguo. Preparation nene tondũ kanaka nĩ gakerĩ twagũrĩte o matauro na whatever. Nĩguo. Ngĩmwĩra ndehera indo tondũ rĩu mwana nĩ okire na nĩtwona agenda na nĩtwona kĩrĩa kĩragĩo. My husband nĩ okire na nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra ndakinya Karatina I'm coming. Nĩ mendete mũbira. Ikĩnjugia ũguo tondũ nĩ mathiaga mũbira mũno. Nĩ kwarĩ na mũbira. Nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra ndi Karatina kwenda ngũrehere kĩĩ gĩa kũrĩa. Ngĩmwĩra ndehera kanyama ndikerĩga. Akĩnjĩra nĩ sawa. Na akĩnjĩra twamba gũthiĩ mũbira. So ndamũexpectaga ainũke kĩndũ thaa 4:30 thaa 5. Nĩguo. Thaa 4:30 ciakinya rĩ nĩrĩguo Ngai mũndũ wakwa mategũkaga. Nĩguo. Kũrĩ mwanake best yao mendanĩte mũno. Nĩ rĩngĩ nĩ mageraga kuo magokania marĩ atatũ. Okay. Ngĩciria tokorwo nĩ kuo magerire ngĩmwandĩkĩra text WhatsApp. Ndarĩ na gathimũ kaingĩragĩra WhatsApp. Ngĩmũtext ngĩmwĩra ukikuja utaniamsha mimi nimelala. Ngiona message nĩ ciingĩra ũrĩa message ingagĩra no nĩ rakuonia ndĩhingũrĩtwo ndĩkĩrĩte blue ticks kana grey ticks. Ngĩona mũndũ ũyũ arĩ online. Hĩndĩ nĩ kĩndũ thaa 4:30 ĩrathiĩ. Tũgĩikara Saimo ndenda kũrehe the main story harĩ nĩ painful but all in all nĩ kwenda kwa Ngai. Nĩguo. Saimo nĩ twametereire matiokire. Mena ũrĩ? Mena brother yake. Okay. Hawakukuja. The whole night. No nĩ ũtukũ rĩ ũrĩa ũkoragwo ũkomete ũguo rĩ my house nĩ rĩ ceiling
ndonire tarĩ Ruko waikaraga. nyũmba yakwa Kugicagi. yarĩ na ceiling ndonire tarĩ toci ya mũrĩka thĩinĩ na kwagĩa kĩũtheri kĩnene then ka disappear. Nĩ ndoimire nja tondũ kwarĩ na nguo ciararĩte nja ngĩciria tokorwo nĩ andũ mokire kũiya nguo nikanua manguo nikaingia kwa nyumba immediately ndacoka nyumba mamu akihurira thimu kinjuria masi muthuri mukwarĩtie atia ngimwira tukwiranĩte nĩ aroka na nĩ ndĩmwetereire. Mamu nĩ anjĩrire nyumba rĩ he kĩndũ wona ngĩmwĩra aca akĩnjĩra ndũnona ta kwĩna andũ nja maramũrĩka ngĩmwĩra nĩ ndona but nĩ ndeciria tokorwo nĩ andũ arĩa makĩhũra patrol ũtukũ na ndaima nja na ndanũra nguo na ndacoka nyũmba. Mathi akĩnjĩra nĩ sawa kĩreke tũmeterere akĩnjĩra nĩ ndĩrahũra thimũ citiraingĩra na nĩ ngĩgeria kũhũra thimũ cikĩingĩra mũteja cierĩ na tukiuga ya brother yake kĩrĩu na mũthuri wako tukĩrana atĩrĩrĩ tokorwo nĩ ũrĩa thimũ cihoraga na tondũ nĩ marĩ erĩ nĩ marĩ na ũrata mũnene mũno nĩ mangĩathire kuona mũbira na moke nyũmba nginya thaa 6 cia ũtukũ. Nerire mama tigana nao nĩ megũka na ithe matigũka nginya thaa 6. Ũtheri no amenya uma wake tutinamenya na the same thing nĩ repeat kwa mathi. My mom nĩona the same thing kĩrĩa ndona na nĩ anjĩra nona nĩona tutitindanire simũngwĩrire niĩ ndahoyaga mũno ndarĩ mũirĩtu mũhoi Ngai. Simon nilipiga magoti na nikaomba na nikalala. Simon agĩkoma na agĩkoma no nĩ ndokĩrire makĩte piu tondũ ndarotire. Mũthuri wakwa nĩ anyumĩrĩire kĩroto-inĩ akĩnjĩra my dear ngwendete mũno nĩ ngwendete na ciana ciakwa ndĩciendete piu na nĩ ngwendete na ndi hĩndĩ ngagũtiga. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ahũthĩrire Simon Riamũka makĩte na gĩrigũ nĩkĩ gwathiĩ ndarota kĩroto kĩhana ũguo na ndiumĩte ndotete ũguo rĩngĩ ona gũtirĩ mũndũ nderire. Simon kũhoya ndahoire na ngira Ngai akwa ũndũ mũru wĩ mbere nĩ twaregana naguo though ũndũ mũru wĩkĩkire tene nĩ sign nĩ Simon gũgĩkĩa kĩroko nĩ ũndũ wa kumana na kũgĩa mwana na ndũrĩ ndirahona nĩ wiki ĩmwe ona wiki ndĩrathira wega tondũ rĩu methire Monday no tũrakĩa tondũ ona nĩ Sunday kuma gũkĩa Monday. Simon twokĩrire itũra igima nĩrĩmenyete atia arĩa nĩ mahurũkire na njĩra ĩrĩkũ o nĩ mamenyete no ithuĩ tũtiũĩ toke hau tondũ kũrĩ mwanake wa itũra wokire no gagũthima mathĩ ngoma akĩmwĩta mama kũhana atĩa kwega biũ ng'ania rĩ kuna he handũ ngwenda tũthiĩ wĩra nake tondũ nĩ athiaga na motorbike alikuanga na motorbike. Mama nĩ amwĩrire ona ndarĩ kuo nĩ imire mwanake na agĩcomoka na agĩthiĩ. Mathĩ rĩ fathainĩ rũrĩ brother yake rĩ arĩ mũciĩ okĩrĩ nake akiuga nĩ mũrwaru atungatagwo nĩ Mathĩ. Mathĩ akĩnjĩra akĩndugĩra ũcũrũ ndona imanĩte na kũgĩa mwana akĩndugĩra ũcũrũ akĩndehera akĩnjĩra reke nyambe ngĩrĩre baba guo ndawa nĩ njũkĩte. Mama na akiuma na agĩthiĩ na agĩcoka acoka nĩ anjĩrire na ũrĩa ndĩraigua ndirĩ sawa. Sister yao ũyũ mũnini rĩ nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ borithi akĩrwo nĩ marendeka borithi. Tũgĩciria Mathĩ akĩnjĩra ona ng'ania nĩ ahũrĩra thimũ anje ndĩrendeka na borithi Mathĩ tũkĩrana nĩ sawa. Mathĩ akĩnjĩra nĩ kuma ngumathi ngĩmwĩra ndĩmũkinyie gate-inĩ na tũkiumania tũgĩkinyania gate-inĩ tondũ ndĩndamenya ũrĩa ng'ombe cikuona mahuti tondũ Mathĩ ningĩ nĩ etwo borithi. Tũgĩkinya bara rĩ tuonire gakundi ga atumia gokĩte no ngũcokia thutha hanini rĩ Mathĩ athi kũgĩra ndawa acoka rĩ ũrĩa ũkĩrĩa akĩnjĩra rĩ ndanjĩrĩte hĩndĩ acokire kũnjĩra rĩ ta nĩ macemanirie na mũthuri ũmwe wa itũra akĩmwĩra bara na gĩkuũ na accident nĩ cia Ngai. Nĩguo ũrĩa Mathĩ erwo ndananyita ũrĩa erwo no ũyũ kũmwĩraga rĩ na agĩtwo nĩ mũndũ na magĩthiĩ
so ndanakorwo amuhe story rĩu mathioka rĩ tondũ erwo borithi bara gĩkuũ ciothe nĩ cia Ngai kũringana na ũrĩa ni mamu anjĩraga nĩ tũikarire nĩ magarĩtie mathĩ hau bara rĩ tũkĩona atumia mokĩte mũtumia warĩ mũrata piu wa mũkũrũ rĩ wa mamu rĩ nĩ okire akĩmũhaga amuhagire kiugo kĩrĩa kĩaumire kanua-inĩ ka mathĩ Ngai mathiĩ marĩ erĩ twĩ haha bara kanua ka rĩu mathĩ mam oririe ihĩĩ ciakwa ciathiĩ cierĩ ciakua cierĩ na ndarĩ aramenya ũndũ ndarĩ aramenya no rĩu kũringana na story ĩrĩa rĩ nake mũtumia ũyũ ona mathĩ rĩ akayũrũrũkire gĩoka hĩmbĩirie mathĩ nake akiuga ciugo icio nĩ ũndũ ũrĩa ndekire ndekorire thĩ ndekora thĩ na ndeke wengeni ya gwĩkora ndekorire nyũmba kwa mama mwana wakwa gũtikĩte nyũmba ndiũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ twagereire kahinda karĩ karitũ rĩu nĩ mwa confirm nĩ gwatuĩka tutire tũra confirm piũ no nĩ twagĩa na kamweneni tondũ atumia aya ũguo moka rĩ tondũ mathiaga kanitha na mamu rĩ ũguo moka nĩ matũhe green light ti kwega nĩguo na ngĩũria mũtumia ũmwe hau ngĩmũria Ngai nĩkĩ akĩnjĩra aca nĩ tũkũmwĩra niĩ hakiri ciakwa cigĩconnect na kĩroto kĩrĩa Simon Converse nĩ Converse ndekorire kwa mathĩ nyũmba na nĩ matwarĩirie harĩa ndokĩrĩire nĩ twarĩirio na gwĩtuĩka no nginya tũthiĩ tũga confirm nĩ twathire tũkĩgera borithi na tũgĩthiĩ na tũgĩ confirm tũgĩkora nĩguo tũgĩcoka nĩ twatuĩkire tũcokere borithi nĩgetha tũmenye what happened nĩguo borithi twamakora rĩ matwĩrire o nĩ mĩrĩ makorire bara na Saimo harĩa mahurũkĩra tondũ mahurũka marĩ erĩ kũringana rĩu na story ya borithi maugire makorire mĩrĩ ĩtetwo handũ na harĩa mahurũkĩra Saimo rĩ nĩ ta kuma haha nginya tasema wapi Simbali kama kitu 5 kilometers 5 to 10 ndio wafike nyumbani harĩa makorirwo mũndũ ũrĩa andũ aya nduthire marĩ na personal kana marĩ na ngari marĩ na nduthi okay walikuanga na nduthi Simoni twathire na tũgĩ confirm na tũgĩkora nĩguo na nĩguo rĩu ũrĩa borithi matwĩra rĩu nĩ kũinũka tũrainũka niĩ ndoimire nja nĩ ndarutirwo nja tondũ twĩ gũkũ borithi nĩ ndarutirwo nja tondũ ndanjĩrĩire immediately nĩ ndathi ndamwona ũguo rĩ Simoni ndauraga thakame ta kĩrĩa ta maĩ ndogamĩte ũguo yathiaga ũguo ndambindirwo rĩu njohwo cuka na ti ũmwe kana merĩ ndohirwo wega ũndũ atĩ ona ndaikarĩra gĩtĩ kĩa ngari ĩtaonekana Simoni twathiĩ nĩ twa confirm na nĩ twerwo na tũgĩcoka mũciĩ twanjĩrĩrie preparation cia kũmenya ũrĩa mekũhurũka nĩ Simoni ndatigwo na mwana wa thikũ kana gakwa nĩ kanini na ndĩna kangĩ kanini Simoni kashikwa na stress ngĩburidirio wega piu hĩndĩ ĩyo nĩ Monday sister inĩrwo nao rĩ tondũ tũgũikaraga kĩroko tũgĩcommunicataga matirĩ maroka rĩ walikuja makinyire mũciĩ hwainĩ matũkorire tũikarĩte hau no niĩ kũmbudiri kũrĩa ndĩramburithi gũtirĩ ũndũ ingĩka ona mwana wako mwenyewe ndingĩnyita ũguo na nyita mwana ngainaina moko mamugire hatirĩ na thĩna tũkome rũciũ kĩroko thiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩno tũrathiĩ thibitarĩ rĩ amamu nĩ mahũrĩirwo thimũ ndoire thimũ ngĩdial nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũrĩ bondi nene mũno na mayanko ndamũhũrĩire thimũ no ndiahotire kwaria nake nayo thimũ yakwa ĩkĩgĩa na chance nĩ yahingũka tondũ yarĩ na password atumia atwĩ nao rĩ nĩ mahotire gũcommunicate na mamu tondũ thimũ nĩ ndahingũra ngĩthiĩ kwĩra mayanko rĩ ngĩremwo makĩoya makĩaria nao mamu erwo rĩ nĩ ahũrĩire my sister ũrĩa ũnyumĩte thutha na agĩũka nĩguo ithuĩ tũkiuma gũconfirm kana nĩo
sister yakwa arĩ akinyire mũciĩ Okay. tondũ gwitũ ti haraihu na Nyeri no nĩ Makuyu no ndũthioire akakuja mpaka nyuma akiumirio nginya bara akĩoya ngari agĩũka tukimoka ni family twamũkorire mũciĩ Nĩguo. Sasa tukakaa na yeye Simoni ndatwarirwo thibitarĩ na gwĩtuĩka nĩ ngũcoka thieta Simoni ndaima thibitarĩ mũthenya wa gatano mathiko me ma Tuesday ndaumire thibitarĩ Saturday sorry nĩguo nda discharge-irwo Okay. though ndĩ thibitarĩ nĩ ndagĩtarĩ makĩndora rĩ nĩ gwatuĩkire ũrĩa kũrathire na mbere ndiriti yangu cancer nĩ ndaheirwo counseling of which ndionaga kũringana na hĩndĩ ndionaga ĩna maana ndaigua tarĩ kũnegena manegena matũ-inĩ makwa no ndĩ thibitarĩ my husband nĩ anyumagĩrĩra Wĩ thibitarĩ? tondũ ndatwarwo thibitarĩ nĩ ngomete nĩ anjũririe my dear nĩ ũkwenda gũka kũrĩa ndĩ Wĩ thibitarĩ? Ati? Yeah. Akumirira wĩ kĩroto-inĩ kana? Ndaikarĩte ũrĩa mũndũ aimaga nja ũgathiĩ nona wĩna stress ndacomokire thibitarĩ thibitarĩ kũ ndarĩ rĩ nĩ harĩ ka balcony hau nja mwena ũcio wa na thutha ndathire ngĩikara mũrango-inĩ thĩ floor-inĩ tondũ ndĩna stress ndĩna nĩ ndatigwo whatever ngĩikara thĩ nĩ anyumĩrio kĩrĩa kĩrũgama mbere yakwa ekĩrĩte the same clothes tondũ akiuma nyũmba nĩ andũmĩire mbica akĩnjũria ndĩ smart ngĩmwĩra yoke ngĩmwĩra wĩ mũthaka biũ rĩu ndamenya nginya nguo iria gwĩkĩrĩte rĩu nĩ cianyumĩrĩra nacio akĩnjũria my dear ambire gũthekia akĩnjĩra tiga kũrĩra kwendete piũ nĩacokera kiugo kĩrĩa acokerire kĩroto-inĩ akĩnjĩra nĩ my dear nĩ ngwendete akicoka akĩnjũria nĩ kwenda tũthiĩ nawe kũrĩ niĩ tũraikara na brother yakwa ngĩmwĩra ũũ nĩ ndiroka na ngĩmwĩra tafadhali reke tuhorere Simo I cried again nĩ ndarĩrire biũ na ngĩnyitwo nĩ kĩeha na kũrigwo mũno nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere Simo ndacokire na wodi na ngĩkoma na ngĩthiĩ thieta na ngĩthondekwo ndĩthieta ngĩthondekwo rĩ nĩ magucanagĩria na mũrũ wa nyina nĩ ndamonaga life my husband arũgamĩte guoko gũkũ brother yake arũgamĩte guoko gũkũ my husband nĩ arenda tũthiĩ nake brother yake ndarenda brother yake amwĩrire aca ena wĩra wa kũruta ciana icio igĩrĩ nacio rĩ oka rĩ ekũmatigĩra ũ yes nĩ ũkũmuoya nĩ mũgũthiĩ nake no ciana rĩ egũcitigĩra ũ sani brother yake anamwambia hivyo na hĩndĩ ĩyo ndĩ thieta nĩ gũthondekwo ndĩrathondekwo tondũ ndagonetio nuthu sasa ndio tunajisikia my husband ni anyume na niagucagia umelala ama unaona live na waona live undu nginya riu twaragia twaranagiria one on one ndagĩtarĩ matiraigua ndagĩtarĩ nĩ maraigua na ndagĩtarĩ agĩũka ndagĩtarĩ ya maigire nĩ ndĩra communicate na ndĩra communicate one on one majikire dawa ya ndoro okay Simon ndilala rĩu nĩ ndakoma nĩ ndatiga ku communicate but bado wanavurutana my husband nginya nĩ aragucia ndohirwo moko tondũ ndiregucia mwena ũyũ warĩ ati ndohirwo moko ũguo ndohereirwo gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ngĩcoka ngĩongererwo dawa ya toro Simon ndilala na bado ngomete ndathondekirwo ro tũkĩgianaga ndagĩtarĩ icio twarĩ nacio rĩ reke njuge nĩ kwarĩ na ũmwe warĩ mũhoi Ngai alikuja akanishika kichwa na akaomba na mimi tondũ na majikira dawa ya toro ndiakomire toro ina kũrĩo nĩ ndagĩka nini ngĩũkĩra ndagĩtarĩ marĩ process ya gũthondeka rĩ mũtumia ũcio nĩ augire atĩrĩrĩ inyuĩ mũkĩmũthondekaga rekei niĩ tũhoe aliniwekelea mkono hapa na tukaomba akaomba na akĩhoya na agĩthondekwo na ngĩrutwo ward na ngĩrutwo thieta na ngĩcokio ward Simon ndathiĩte thieta thaa ithatũ nĩguo nda prepare ngĩikũrũkio thieta ngĩrutwo ward thaa ithatũ nĩ ndaikũrũkio kĩanda thaa ithatũ ndacokaga ward 11
ndina kana kanini sister yakwa uyu ukite muci kunjikaria ri niwe waikarire na mwana niko no watigirwo mwana ikare nake ni ndakorire mama kite to nginya ni ahurire my mom thimu nake my mom aikoro ni okite okite taira nigetha mamenye the process ya mathiko my mom nikikora wodi ni ndakorire my mom na gikora sister yakwa makijuria ngai kari kiwikarire uguo ngimera no process ni ya guthondekwo nitakwari na kihingisha tondu ndathi guthondekwo goka ndathi guthondekwo ni ri ugatuika ni kwage na emergency okay ni ngamba ngatiganirio makaguthuka kwa emergency Simoni ndathecirwo cindano makiria maicho tondu ndambire ngithecwo ria mbere ngiganduka niguo ka emergency ngiganduka ngithecwo ingi gukigia na emergency ingi ngiganduka inya ni ndo ndawa ici gukorwo cie mwiri ri ni Simoni angikurendere kunendera igua ni uraigua itangi kiganda ringi na ngandire ndaganduka ni twacokire wodi na ruo rwakwa na ngiumiriria na yutika ni nguheo rutha na ngiinuka ndainuka twathire na tugithii na mbere na process ya mathiko ni Simoni ndimite nginyete mucemanio-ini kamiti-ini ya mathiko no kuri Sunday ni ndathire ni ndetirwo tondu ha maruta wira na muthuri wakwa ni mokire nilitwo kwa meeting ona ndakoma thibitari ni mokire maigua uria urathire ri walikuja mpaka nyumbani makigera thibitari makinyona Saimo ntuikarire ni ndetwo kamiti-ini my mom augire ngai unaumanite na kugia mwana ri muiguire ithareke iacoke nyumba Simon nilirudi kwa nyumba no itanacoka nyumba ri ni ndakorirwo ndonio mathanduku maria makamathika Simon ndanyitwo ni ruo rungi immediately ndaiguire ta ndatemwo mwena uyu rurukiruga mwena uyu ndonio mathanduku tondu ni twonirio mathanduku maria marenda kugurwo andu aria othe twari kamiti-ini walizungushanga simu ilikuwa imepigwa picha Simon ndaiguire ruo ruma mwena uyu acoka mwena uyu baadhi akiuga reke yetu athie nyumba nikaenda kwa nyumba na nikatulia ndiumire thiete meeting-ini ingi ya kamiti nimekirwo nginya postmortem moneke kiria kia moragire gwituika mwa guthitwo haha no ngi nake ni heart attack nduthi iguru no nduthi iyo Saimo ni njugaga nduthi ya kuraga mundu ikoragwo ithukite biu iyo nduthi iyo Saimo hatiri handu yathukite uguo mugi conclude mwone tariki kana mugiciria tugiciria nie kureke njuga na kuona gwakwa akoti kuragwo moragirwo no ngana basi ma uria ngari ngikoyukite na speed magithi kumiherera mukagwa naku tho nduthi iyo ri kindu yathukitie no radio na guku haha umanyitagira guoko-ini ri ikagurario hanini hati kindu kingi giathukite nduthi yari sawa tondu na nduthi yathie borithi yagirwo niyo yerehire mucii isipokuwa tu ni radio ilikuwa imeharibika na nothing else nduthi yari sawa fio ona liko tukage na question mark andu haya ni kugwa ni kuguthwo ni kani kuragwo makarehwo hau nginya umuthi rutiri twamenya hatujaijua Simon twathikana tugiikara my mom ni ma requested guthie nani Simon sikuenda mama ugire aca eke ni tukumurora sister yakwa twathikanire Tuesday sister yakwa mainukire kuri Friday mathene ariria sister ciakwa ni makiona ni mam ali wili muikara nani Simon atukaka nego vizuri kabisa hata lina ngucanio na andu ndacokine ngigikoma thibitari ringi nikubreed na ngithondekwo na ngiinuka na my mom ni andoraga wega biu ni arokaga kiroko mathaindo yari family njegeo ni okaga kiroko na goka thaa 7 gicoka ngiuma thibitari na ngiinuka ni tukerera mwana wakwa wega kairi tugaga koneka jiri go converse ni ndoima thibitari after guikaikaraga akangikena mieri 3 kana na ri kasichana gakaanza ku converse ngimutwara thibitari gwituika no thire public tone mwana munini ni biru 5 years
tũgĩthiĩ karathi na thibitarĩ na mwana wakwa agĩthondekwo gwatuĩkĩte aroka nĩ meningitis ciarĩ nayo magĩkora tiwe nayo mtoto akatibiwa na tukaenda nyumbani tũgĩikara wega na mam na tũgĩikara no rĩu ũgakora mĩario ĩrĩa ĩrario rĩ ndĩragocithia Jehova tondũ ndirikanaga mũthenya ũmwe tũikarĩte kũu nyũmba tũkĩrĩa rĩ sister ake gaka nini nĩaugire kaĩ thĩno nĩ ĩrĩ andũ ng'ombe ngĩnyita kĩu ngĩmeria na ngĩkira sikushughulika na ndingia gĩcokera all the same wajinga ndio wari wao Simoni kajua na nikanyamaza tũgĩikara ngiruga muthenya ũmwe tũikarĩte hau njarĩ ngiruga ranji tũkĩrĩa rĩ no ũrĩa savagi andũ othe irio ngĩmaserve na tũgĩikara nja hau nja tũkĩrĩa rĩu twĩniĩ mathi na ciana ciake cierĩ na kanisi na twana twakwa tuko sisi wote tunakula the worst thing ever in my life na kiugo kĩandũrire piũ nĩ mathi kuga nĩ ndagũteteire ũhikio nĩ ng'ania ngĩmũria hau makĩanjia kwĩrana ũrĩa arĩ na mũirĩtu mũgĩthii ĩyo narĩ na mũirĩtu mũgĩthii makĩanjia kwĩrana rĩu mũkũrũ akauga arĩ mwerũ ũyũ ũngĩ akauga arĩ mũtungu arĩ somebody big makĩanjia kwĩrana nginya ũrĩa arĩ mwega tondũ nyona nĩ mũirĩtu wokaga nginya mũciĩ tondũ nĩ mamũĩ tondũ gaka mũirĩtu wao mũkũrũ nĩ arĩ kairĩtu nimeranire kaitu gani kaugire hey mimi hata alikuwa ananiletea mpaka yogurt na alikuwa mzuri kabisa Simodi alire nĩ ndaruga no ndiahotire kũrĩa kiugo nderire mam ndamwĩrire na waregire kuga ũhĩkĩrio ũcio nĩkĩ agũciare nikacha chakula na ngĩta ciana ciakwa tũgĩthiĩ nyũmba Simoni rĩthia no ngĩũkĩra ngiuga ndigũtũra harĩa kaburi-inĩ ndĩraga ngĩgiria maithori na ngĩhoya ngira Ngai rĩu kuma haha ndĩrambia ndĩretwo ng'ombe ndĩrakira kũrario mĩario nĩ maikaraga makĩikagia mĩario ĩtarakenia ngoro yakwa na ngona directĩtwo kũrĩ niũ na ngĩtĩkĩra Simoni ndahoire na ngĩra Ngai rĩu haha nĩ ũkũnyonia the way forward no before rĩu tũkinye haha kwario mĩario rĩ ndakoretwo ndathiĩ taũni nona izi curtains huwekwo kwa nyumba shears tukati ndo tũhũthũ nĩ ndathiĩte ngoya nĩ ndorũragia itũra nĩ ndendagia tondũ nĩ gũtinda njikarĩte thĩ rĩ I make sense na ndĩna ciana ndoire tũtambaya ndokwa ngĩũrũria itũra ngĩũrũria no ngĩũrũria nĩ mũirĩtu mũnini nĩ anjĩtire akĩnjĩra mũciĩ fulani na fulani tũtingagĩra na wetu gũtuĩka nĩ ũkũingĩra so nĩ ũkĩti indo ciaku rĩ umenyage family na we are not in good terms na ngiuga nĩ wega no rĩu yaranjĩra rĩ already nĩ ndĩmendeirie na mena mbeca ciakwa wakona pesa yangu kwa hawajanilipa pesa yote rĩu ndanjia kũgĩa rĩu nginya na fear ya ũrĩa ingĩthiĩ mũciĩ ũrĩa tũcemanie nao ikuĩte na ni vita kwa familia tondũ mũciĩ witũ rĩ gũtiarĩ na that a lot of visitors kĩhũthĩre kiugo ta kĩu yani mam ti mumĩri mũno hũthĩre kiugo kĩega mam ti mumĩri mũno nĩ arĩ arata no iceranĩra rĩu rĩ sikubwa nona rĩu nĩ ndoka ngĩthiĩ nĩ ndaheo mĩkana no igua mĩario ĩrĩa ningĩ macoka moka ningĩ maria simu connect ũhoro ũcio ndoire thimũ ngĩhũrĩra mayako ngĩmwĩra na ngĩmũtarĩria ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ mayanko nĩ anjĩrire mũndũ ũtekũingĩra ndakwĩraga uma ũthiĩ na nikamsikiza na tũkĩaria nake mayanko aoptire anjĩrire rĩu ũkuona atĩa ngĩmwĩra ningĩona a place better ngũrutĩra wĩra no njĩke atĩa no njũke no thiĩ mayanko anjĩrire nĩ ngũgũteithia ngũgũteithia ũrĩa ũkũiga wĩra na ngĩtĩkĩra ndikuma immediately nĩ ndaikaikarire mũciĩ rĩu kuma your husband yakua rĩ duration ĩyo wikarĩte ta ihinda rĩigana atĩa kũu mũciĩ ndaikarire kĩndũ mĩeri 5-6 tondũ mire mwana akona atanjĩtie kũrĩa mire kuma mwana akwĩna mĩeri 6 gakoretwo kanjia kũnyua ũcũrũ rĩu nĩ wagĩbanga na anko na njĩra atĩrĩrĩ
reke njarie na family mone nĩ arĩa mangĩgũteithia nĩguo tũkũigire wĩra na ngĩigua ndakena mũno by the way ngia ũndũ ndehingire hoere ũndũ ũyũ tuĩke successful nĩguo mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ nduka rĩ mũciĩ gũkũ kwĩna kanisi kairĩtu ka mũirĩtu mũkũrũ tũgĩthiĩ nduka mũthenya ũmwe nĩ gathomeire kau kanisi Simo mwana ũcio athomeire ngirĩte agĩkwĩra atĩa arathomera atĩ nĩ ndũmaga mathĩ arĩre ngamũria nĩ ndĩragia mathĩ na ndũ ndaranjĩra akĩnjĩra nona maithori mau mathĩ arĩraga ona nĩ ũkamarĩra Simo I swallowed that thing with a lot of pain ona kwaruguo ndiarĩire Simo ndathire tondũ ngĩgĩa na kahinda ga kũhoya na ngĩgĩa na kahinda ga kwenda kũmenya nini hahĩtĩirie mathĩ no ndakinyĩra nĩ gwatuĩkire nĩ ndatuĩkire rude kũrĩ mathĩ hĩndĩ ĩno ndĩrakwĩra meranire haha hĩndĩ ĩno maranjĩra kwarĩ na mũirĩtu haha wamwĩra kaba waregire ahikio nĩ kĩa gũciara tondũ nĩ ndaririe ũru by the way na nĩ njugaga mathĩ andekere nĩguo nĩ mĩario ĩyo ndaririe out of anger nĩ gũkorwo ndarĩ na mũrakaru mũno nĩ ma mũndũ ndangĩkwĩrwo ũguo na no hĩndĩ ũrahĩra arabu tena rĩ kĩũria kĩrĩa ndeyũririe nĩ rĩrĩ maretereire ũyũ akue nĩkĩ nĩguo manjĩre tondũ niĩ rĩ njugaga Simo ta ingĩenda gũkwĩra ũndũ rĩ bati gũkwĩra ũndũ wothe wĩho ti rĩrĩa kwagĩa na 90 interference nĩguo ndĩroka gũkwĩra nĩguo Simo ndeyũririe ciũria nyingĩ mũno kĩmwe gĩacio kĩrĩ icio manjĩra nĩkĩ kahinda gaka na nditindanĩre nĩguo tondũ niĩ Simo reke ngwĩre ihinda rĩu rĩothe ndahika mũciĩ kũu ndahikire tondũ no gwakwa nginya thaa ici reke njuge ũguo ũngĩanjũririe the best mother in law ningesimamisha mamangu nĩguo na till today ni no ndĩmũrũgamie nĩguo tondũ nĩ ndĩmũhete gĩtĩo ta mũciari wakwa nĩguo niĩ tũikarire na kairĩtu nĩ gathomera ona nditindane ona ndiire ũka nao na ndũkaringe ona ndiamũhũrire ona ndiatindanĩire ndahũrire rĩu sister yakwa thimũ ngĩmwĩra sister yakwa akĩnjĩra Ngai mũkinyĩte hau akĩnjĩra mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyũmĩrĩria nĩguo nĩrĩvumilia nĩguo nginya rĩu harĩa hakinyire mayangu akĩnjĩra rĩu rĩ twĩna mbeca fulani no cige wĩra nĩ ndakorire mam na ngĩmwĩra ngĩmwĩra mam niĩ nĩ ndĩrona ingiumĩra ũguo rĩ handũ ingĩrutĩra wĩra nĩguo ndamwĩra rĩ anjikũrũkirie kĩanda wa nyũmba citũ twarũgamĩte haha kaburi ciĩta harĩa hatiarĩ haraihu nĩ handũ tũcing'etheire ũguo nĩ twaranĩirie na mathĩ na akĩanjia kũhe mataro akanjĩraga ndũbatiĩ gũthiĩ ciana ici citamenyerete kwao na tondũ nĩ ndinona mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere rĩ sikushughurikanga nilimwambia mimi acha niende na niĩ ndinathiĩ biũ mam na mwĩrĩ ndinathiĩ biũ nĩ ndĩrĩũkaga nĩguo ofici nĩ ũndũ njĩkaga ũguo nginya ũmũthĩ ũyũ no nĩ ngiuma mũciĩ ũcio nĩ ndatuĩte itua nĩ ta kuma ndaima biũ Simo ndakuire kĩrĩa ingĩahotire gũkua twĩ ngari-inĩ rĩ twaingĩra ngari rĩ my husband nĩ arakarire your husband nĩ anyũmĩrĩire immediately kũingĩra ngari nĩ anyũmĩrĩire akumĩrĩra umĩte kũ nĩ Simo hĩndĩ ĩno tũraria na mathĩ rĩ twĩ harĩa kĩanda rĩ mathĩ nĩ anjĩrire no ũthiĩ wone wega na no ũthiĩ wone ũũru nĩguo na no ũthiĩ wona ngari na wone mũtino na wonje na wĩinũke kwanyu ũrĩ kĩonje na rĩu arakwĩra mũndũ I rebuked that words tondũ rĩu ngwĩciria we onaga tarĩ gũthiĩ ndathiĩ gĩa biũ tondũ nĩ twakararanirie akĩnjĩra batiĩ kũreka ciana ciambe cimenyere mũciĩ kwao na no wĩra ũcio mayango manja nĩ mekũnjigĩra rĩ no manjigĩre ndĩ kũu mũciĩ na niĩ ndirenda tondũ ndĩna that nĩ ndĩrĩkwa ndĩrenda kumĩra nĩguo niĩ nĩ ndagĩtĩkĩrire nĩ twakĩrĩkanirie na mathĩ na ngĩthiĩ nyũmba ngĩoya nguo ngĩoya gĩtĩ kĩmwe some small things Simo nikaingia kwa gari atĩ hau nĩho my husband akumĩrĩire immediately kũingĩra ngari-inĩ ũguo rĩ Simo nĩ ndarĩrire ndaimire mũciĩ ũcio na bitterness nĩ ndarĩraga nĩ ndaingĩrire ngari my husband nĩ anyũmĩrĩire rĩu toro kana arakumĩrĩra wĩkũ ndirĩ toro Simo niko kwa gari nimekaa hapa kwa kiti ya mbele nitete kana gaka kanini ndereba na boys arĩa mokĩte nacio agwĩka atĩrĩ mena thutha nĩ ngari marahinga nĩguo
meja mati maraingira ni ajuririe wathiĩ kũ arugamire mbere ya ngari akijuria nĩ kũ wathiĩ no akwĩra mũciĩ ũti waku ndakwĩra gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ Simon ngari nĩ arurumirio nĩ akĩambekĩrega gũthiĩ Kai Simon ndiomba nderire ndereba ũcio reke twambe tũhoe na tũkĩhoya niguo ndarĩkia kũhoya ndereba nake nĩ ahoithirie and we started the journey Simon ndarĩrire kuma mũciĩ nginya Karatina taoni twakinya Karatina taoni rĩ tukiuga tunywe ndereba akiuga tunywe maguta ngari ndĩrĩ na maguta Simon turingia ngako petrol station ndaiguire ta ndahũrwo rũhĩ rũrũ no of which nginya nĩ ndaibire ũthiũ ati ndaiguire pia ũthiũ gĩtonda na ndarora ũguo na thimũ ũrĩa mũndũ aroraga ũguo rĩ ngona ndĩ mũimbu ũthiũ ndũnona mũndũ ũrakũgũtha ndinona mũngũthi no nĩ ndĩraigua nginya ndĩ mũimbu ndereba acoka ngari-inĩ nĩ anjũririe nĩkĩ weka na tuma mũimbu Kai ngĩmwĩra ta misi njue tukirana nĩ sawa tũgĩthiĩ nĩ ndaririkania ndiakuĩte gas ndereba akĩnjĩra kũringana ũguo mama ũcio ũcio tika kũgĩra gas tũthiĩ nĩ gũthiĩ kũgũrĩra gas mbere ndagũcokera nĩ aregire no ndereba twakinya gũkũ mbeca iria ndamũrĩhire nĩ njokirie ciringi 4,000 Tigirinya akĩmenyaga arĩ nĩ rudishia ndamũrĩhire mbeca ciake akĩnjokeria 4,000 cia transport tondũ amũrĩhaga mbeca na ndamũrĩhaga 8,000 tondũ na ngari nguma nayo mũciĩ nginya indo ndĩra ngari nguma nayo direct mũciĩ njoke nginya gũkũ nĩ gũthamia na indo tondũ ndakua TV na whatever tondũ TV TV nĩ ndandikĩrĩte yo ndigũtiga mũciĩ ndereba ndamũrĩha rĩ arĩ nĩ rudi cia pesa niguo no tũtanakinya gũkũ mamu nĩ ahũrĩire thimũ twĩ ngari-inĩ na ndiamĩoire twakinya gũkũ rĩ Gĩthũrai nĩ ndamũhũrĩire thimũ rĩu Gĩthũrai gũka kũ niĩ Gĩthũrai ndoka Simon nyũmba ĩrĩtwo-inĩ rĩkũ ndĩroka kũingĩra twaima mũciĩ ũguo twakũra ndahũrire mũirĩtu ũngĩ warĩ thutha kĩrathi na ithuĩ no ndamenya aikaraga gũkũ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ ndoima mũciĩ na ndina handũ ingĩikara njethera nyũmba nyũmba ĩrĩa ndĩroka kũingĩra nĩ atuĩkire surprised akĩnjĩra gũkũ gwitũ kwĩna vacant reke njarie na caretaker na makĩaria na makĩhũrĩra thimũ ndereba okaga o kahora ndarĩ na ihenya na madamu akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ tuoya nyũmba ngĩtũma mbeca tukĩrĩha akĩrĩha na ngĩkora nginya mathambĩirie nyũmba nĩ twakinya tũkire tũingĩrĩte nyũmba theru Simon tukũ ũcio rĩ nĩgua ndagũthĩrwo betũrũ-inĩ na ndinamenya no wangũtha na nĩ ndaimba Simon twaingĩra nyũmba rĩ my husband na brother yake rĩ nĩ marĩ arakaru nini nĩ manyumĩrĩire rĩu marĩ erĩ ũmwe arũgama mũrango-inĩ haha ũcio ũngĩ arũgamĩte hau mũrango-inĩ Simon nĩ twagiuire mũragiuna atĩa tũragiu atĩrĩrĩ wauma mũciĩ nĩkĩ na wĩ mũndũ ũrera maũndũ mayo ũragerera gũtirĩ mũndũ ndĩrera ona gũtirĩ mũndũ ndaciĩire nake mũndũ ndacokire gũcia nake rĩ nĩ pastor gũkũ ndathiaga kanitha twĩ Kasarani nĩ ndaiguaga ndathiĩ kanitha PCA handũ ha gũthiĩ PCA rĩ ngathiĩ kanitha wa kĩroho ndendete mũno nĩ nyendete kanitha cia kĩroho rĩu rĩ ndoka gũkũ rĩ ndagerera marĩa ndagereire rĩ nĩ ndahũrĩire ũyũ thimũ mũhunjia ngĩmũtarĩria akĩnjĩra tũcemanie kanitha-inĩ ũrĩkũ rĩu pastor wa kĩroho tondũ atĩrĩrĩ tabotiga gũkinya hau ta nĩ tũcoke haha nĩ manyumĩrĩra ũtarakinya he pastor nĩ manyumĩrĩra nĩ twagiuire mwere marĩ arakaru nĩ ndoragia atĩrĩ ũyũ brother yake nĩ anjũragia atĩrĩrĩ kwaria ma wona biũ ndũngĩhota gũikara mũciĩ nake akamwĩra atĩrĩ ũyũ nĩ aracoka ndathiĩ kũrutania indo kĩndũ gĩkagwa Simon ndiarutanirie anything na ndaima mũciĩ ndinakua mattress nĩ ndaimire o tũkĩagiwaga hau niĩ ngiuma ngĩmatigania ngĩihũria nĩrĩchukuanga Bibilia ngiuma nja nyitĩte Bible nguĩte kana kamwe na mũgongo ũyũ ngĩnyitĩte na guoko ndakinya hau mũrango-inĩ rĩ nĩ manjehereire tondũ nyitĩte Bible nĩ ndacokire ngĩikia Bible hau thutha wa mũrango na ngĩhinga mũrango ngĩta madamu ũyũ ngĩmwĩra tũthiĩ ũndware ngagũre mattress tondũ ndigũkĩte na mattress ndũraigua guoya aca
ndaiguaga ndina kiundu gitari na guoya ni Saimo kiura mattress na ngioka na tugikoma the same night twakoma hau niho my husband ajiri gukoma nani. What? Yeah. Atia? Ni utuko ndakoma ri ngomete uguo ri ni anyumirire gutikindu twarute ni atukomete uriri ithuothe na ciana kosa kamwe gakometa ndigatagati gakange gakomete muico ni ndastukire ciana citikomete mwena uria ngomete me maguru-ini na ni ngomete mwena wa rugongo. My husband ni anyumirire na akinjariria na ngimucokeria na tukiaria na tukiaria na tukiga na conversation ya kuiguana. Tumesikizana sasa, marakara maria auma namo ri imeisha na kijira hindi ngi mundu ndekaga uguo na tukiaria na maundu magithira. Ni Saimo reke ngwire ni uria ndaiguire kai muthenya ucio ni ageririe piu gukoma nani. Alicheza na mimi vizuri na ngigua yes I'm ready. Arathaka nawe ati kuigua fifi ni ndirahutio wega ngahutio wega biu ai na niwe riu ti mundu ungi ni my husband yes no ni ndathi kumuhutia uguo ri na disappear ndamuhutia ri agoka mweno ndamuhutia agoka mweno uyu riu tukahana tari guthakania turathakania okay ni Saimo ri muthenya ucio ri ni akoma nawe ndakomire na nie muno kenjuge ni hanini okay tondu ni ndirikanaga ona arikia njirire na ni mawi muthiku nduri wakoma na mundu ungi the same night ndaima kwao. Are you for real? Sure. Ni akoma na ni muthenya ucio no ndakomi na ni muno tondu kiugwa njirire ndikanaga njirire na ni manduri wakoma na mundu ungi ni unyendete na ni hau niho ndokirire Saimo ndiriamuka na nikaomba na tugikara ta thiko igiri thiko ithatu no ndirahoya no riu kiroko gwake ari ndahurire pastor uyu thimu tondu ni mamenyete uria gwathire ri ngiuga ti new story nayo tondu mamenyete ni ndakwirwo mwenye ndiri mire muci ndi gukui no maundu maria ndiragerera ni marito tondu my husband ni anyumirire na akoma na ni utuku ajiri tukorane kanitha-ini. Saimo ni ndienda na tukaomba na ngiinuka ngirugira ciana ngigena preparation na ngetha kibanda ngianjia wira after kindu ta thiko ithatu mundu wakwa ri gaituika riu ariukaga utuku haya akianjia riu gukanga wega ndoko dukomete na ciana mwena uyu ningi ukira ngakora ciana mwena uyu na ni Saimo hari akomera nani arikia gukomera nani ndokira uguo ndehutia tondu ni ukuigua that wetness ni ona ndakoma nginya na nguo ya thiini ngiukira ndiri. Are you for real? Sure. Ona kile gitumire ngwire ni ngwenda gucia rugano ruru nigetha ndige kuigua my inner spirit ni raroa nani. Saimo ni ndokagira ngakora nginya nguo ya thiini ndiri na ingiahitirie ngome na nguo ya thiini ya rendi kana njikire nguo ya thiini ya rendi yakoragwo iri mbara niki nie na muthuri sijui utuku yeah tondu niki agwika ndiri hari ndagukoma nani angiakorie ndina nguo ndune ndakomaga nani muoyo kana mukuo mukuo tieri muoyo ni Saimo ni nda okaga gacoka eni akakwira atia okaga akaruga murango-ini akandetia nginya handu haha ndu mukume he handu haha penire Saimo ngioya Bible ngimugutha na Bible tondu riu okire aranegene murango-ini na ni ndiri urire tondu aingagira nyumba riria arenda kunegena ri aingagira nyumba gukagia na utheri munene that brightness nyumba ukagia na kiutheri ngona nginya ta gukiire no ndahinguria maitho ngona uti utheri wa kawaida ngamona arugamite murango-ini riu haha mugutha na Bible ri Saimo nilichukuanga Bible azini umechukua kwa ndoto ama si kwa ndoto hapa ni njukirite njikarite thiurire tondu Bible ndakomaga nayo haho riu maundu maria ndiragerera ri na ndaciana pastor uyu wakwa ri anjirire hwaine wa hoya ri na warikia guthoma Bible wa hoya ri meigage ha mutu-ini wakoma nayo ni rigagiriria spirits gukora mundu
Saimu muthenya ucio ni anyumirire ndoire Bible ngimuikiria iriwaka moto. Bible. Ndonire waka na mwaki poa. Kimwaki giaka ni gicoka gikihora. Akidisappear ngioya Bible yakwa na gicoka riri ngikoma. We. Nikaamka asubuhi. Ni movie una narrate mami. Si movie lina. Ndoire thimu kiroko kiu. Ngihurira charity wa kanitha na ngihurira pastor. Ngimatariria. Na maherugano manjirire tukorane kanitha-ini. Charity ndamukorire wira-ini yake tondu ndamenya ari arutaga wira. Ngimuherugano. Akijira tuhurire pastor thimu, akimuhurira na yake, akimwira uria ndamwira na noguo nderite pastor kiroko. Pastor akimwira mwiri oke kanitha-ini thaa ici. Tugithina tukihoya kigurithio maguta ma olive oil makimahoera. Ngiro utuku ugikoma ri wihakage maguta maya. Niguo. Yari my routine. Ni ndeyoga hwaini ngikoma. Ngekira nguo full dressed. Na ngehaka maguta ndakanyumirire. Niguo. Simoni twagianire nake mono. Muthuri. Agoka ngora njikirite nguo ya red akanegena muno. Nya handu ha happenire agithomera akihana te kungutha. No ru tukiaria na pastor uyu wakwa ni anjiraga atiriri muthenya uria gakugutha no gukua gakua. No akwirite guo. Ni pastor. Anjirire hindi ciothe uria ona Charity ni anjirite uguo ndacia nake. Ni anjirite hindi ciothe ungikona arenda gukugutha muhagirire. Tondu akugutha riria agakugutha uguo akuhutie. Ona no gukua gakua. Simoni ni ndirikana muthenya umwe ni anyumirire na tukigia na kugucania kwari kunene na akienda kungutha ngimweherera. Tondu ndaririkania ciugo iria nderitwo ni aria. Niĩ ngira pastor na kijira ni guthii kirima-ini kuhoya ni undu wa undu ucio. Tondu atwathii kanitha-ini Sunday maita maingi ni ahoyagira. Undu uri utige guka. Na akahoera nginya mwana wakwa tondu riu kairitu nako ri uconverse ni kuingihire. Ara converse maita maingi biu na mwanake nake ni ararehe thina njoki ciana kwao. Uriko? My husband. Ararehe thina eko? Ni anyumagirira akanjira ciana ciake ndaracienda Nairobi. Aracienda cihe nyina. Saimu tumekaa hivyo agokani agakomaga nanie. No undu ringi kwira Saimu. Spirit. Ule spirit ingigwika wigue ti uyu ungikwo ni mundu wi muoyo wigue. Niki? Something too different. Na ki yani? Ona spirit ni ragwika wega gukira mundu wi muoyo. Nirahinyia. Pio. Okay. Pio. Nginya nde handu ngauga ona handu gukagitha mundu hike ri chani ndere nai. Ukaigua riu ni ura enjoy. Ngaigua ni ndira enjoy by the na ngikinya handu riu ngikora riu no ri arokaga ngamwitigira simu kopi. Anakuja tunalala. Akaimira. Okay. Ni kiroko ngokira ngaruta macuka makwa. Ngacokia. Saimu hindi iyo ri ndiahone ni githiri kwenda breedaga muno ndiahonete ku breed. I shared the story uria ni breedaga na mundu. Akijira kindu kingigiria tige ku breed ri ngikirwo family planning ya miaka 3 kana 5 ri ni rugamagia ku breed kuria. Saimu ni riwekangwa. Na ngitiga ku breed. Na kijira uria wakuhire ndio ni arekire wega. Gikorwo. Muthe. Oka akora ni ndira breed ri ni arakaraga. Anjira ni kwenda gwakwa kuratuma nyende ku breed. Anjira una GPS stress bure wewe. Ngamuria na andu. Saimu niko serious. Saimu I have gone through a lot. Yani anaongea hivyo. Anaongea hivyo direct hivi tunaangaliana hivi. Na niokaga gaikarira giti giki gaikarira giki. What? No, okay, live hivyo tarugo turaria. Utari toro. Kwa sababu ngetikira mwarie nake. Saimu gwikate na nginya riu. Sikumkemea. Nona riu haha njiriri gukomera nani. Saimu hau niho mahoya mathirire. Ukemwo ni kuhoya. Haha njiriri gukomera nani ri mahoya ni mathira. Okay. Saimu thiku cingi niokaga. Ngamukemea na anaenda. Mauka na muru wa nyina ngamaugiriria na magathie. No riu haha komeire nani. Utuku uyu akomire nani aliniweza. Mahoya ndire hoyaga. Kanitha ndirathie ndenda. Hindi iyo ringi makanitha guku nigetha nduke nguinuka muci hindi ya covid ri atanakuwa ri ndari mwalimu wa Sunday school. Ona ndirikiria ndacoka na guku ri ndokire ngirwo wira waku.
na ngĩanjia gũthiĩ na mbere na gũthomithia ciana no rĩu ũgakora ndĩrathiĩ kanitha ndenda tondũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ aranyumĩrĩra agakoma nani tena hinya wa mahoya rĩ nĩguo ĩroka ĩpunguĩte ningĩ ũkangĩkinya handũ Saimo ngĩriganĩrwo nĩ kuga ihoya rĩa ithe witũ rĩ igũrũ ikasaurika kabisa Saimo rejection ndio hiyo haha njĩrĩe gũkoma nani nĩ nda rejectirwo nĩ andũ othe Saimo ndoka ndakwarĩrĩrwo kanjĩra nĩ sympathy ũretha ndakwĩra nĩ njemanĩtie na andũ atatũ hete rũgano rũu makanjĩra nĩ sympathy ũretha Saimo na nyamaza na ruti kwa nyumba ndageria kuhoya ngakoma ngauga ciugo icio ithatũ toro gatoro kega biũ haya ndĩrĩũkĩra nĩho ngũririkanĩra nĩ kũhoya ngũhoyaga ngauga amen ratina mĩakĩrĩa ndahoya no nĩ ngomire Saimo maombi ikapotea na ikapotea mũndũ wahoyaga karia na thiomi nĩ ciora kwĩhinga nĩ gwathira tumesumbuana hivyo na yeye na ndũgũthiĩ gwetha mũhunjia rĩu ndĩra mũhunjia ũyũ wakwa rĩ akĩnjĩra tũrute igongona Saimo ndamũheire ciringi ngiricho cigana 5 akasema naenda kwa mlima arutire igongona kũu acoke oke Saimo we did it ndarutire 5,000 na akiuga nĩ athiĩ kĩrĩma-inĩ nĩ ahoya na agĩũka gwakwa nyũmba sasa nikawapea ile story vizuri sasa tondũ nĩ rũgano itaragia mũno tondũ nĩ rũtũma njigue ngoro yakwa ĩna ruo sasa nikawapea story vizuri mokire mũhunjia charity na mambo mengine wa church no hali bado onake ali na kio kanitha-inĩ tuliongea na makiuga ni igongona moka kũrĩkia wakaomba wakamwagamaga mafuta uko na chumvi makiuga igongona nĩ rĩarĩkĩrĩra Saimo ndaikarire wiki ĩmwe ndahutirie na ndokire again akĩanjia gũkaga already nĩ ndaruta ciringi 5,000 ngiona tokorwo aroka tondũ nĩ broti ĩno ndĩ Saimo nikahama kwa hiyo plot nikaenda plot nyingine ngira mũhunjia wakwa nĩ ndathama ngimera kanitha-inĩ nĩ ndathama kũrĩa ndĩ na wakasema ni vizuri tondũ na plot ile ndaikaraga harĩa tuikaraga rĩ na hau kenda nĩ haruga gũtũcang'a wakasema ni vizuri Saimo nĩ tũikarire tũgĩikara mũndũ wakwa agathumbũra no aroka ngahũrĩra mũhunjia thimũ tũkahoya kũndũ nginya ndekagĩra mũhunjia credit kĩigana thimũ-inĩ nigetha gĩakwa kĩarengeka ahũrĩre tũhoe thimũ-inĩ na tunaomba ũtukũ ũcio twahoya ndegũka auka mũthenya ũyũ ũngĩ na akanjũria ahunjia matharara rĩ wathiĩ kũrĩa ũgwĩka atĩa kai ahunjia matharara kuna siku nakumbuka ati niambia hivyo Saimo ndonyire na ndiakomire nyũmba ndakomire kwa madamu ũngĩ na mwana wakwa tondũ rĩu hĩndĩ ĩno rĩu twoka kĩrĩa rĩ twoka na gũkũ rĩ ndera mamu nĩ ndaima mũciĩ nĩ magĩrire mwana gakairĩtu nĩ makagĩtire gagĩthiĩ mũciĩ na wakoma kwa mũndũ ũngĩ nĩ agũka ndokire ndakoma kwene ndokaga Saimo nĩlika ũtukũ mwe ngomete rĩ nĩ anjũkĩririe akijira tinda huwe komitheti na mwana ni gukua arakua muciĩ Saimo kuamuka hivi kupigia mamangu simu ajiri tuthiĩte thibitarĩ ngimuria ho ati na mutiranjira akijira mwana ri no converse tukuga nĩ egũkira tuga tutikomba gũgũthumbũra ngĩkiria mambia ngĩmwĩra mwathondeko nĩ mũkũnjĩra ngĩanjĩria process na ni ya gwĩbanga nyinuke ngarore mwana athire na agĩthondekwo na kĩhodawa na agĩũkĩra na akĩinũka no kira kelire mamu atiriri shosho nisika yuko naenda kwetu baba ruge kwa muthuri wito muciĩ kwa my mom gicagi okirelire mamu atiriri mimi naenda kwa baba nasika yuko kwa baba na anko na baba wananikujia mamu na baba anko na ithe nĩ maramugira mamu nĩ mamakire na makihurira rimwe na makĩnjĩra Saimo nĩriendanga home bio sana na tũgĩthiĩ my mom nĩ mũhoi Ngai nginya ũmũthĩ mom nĩ ahoire na ũndũ ũcio kĩhana mwana ũcio nginya tambariganĩrwo tũgĩikara mwana rĩ after kĩndũ ta thikũ ithatũ twathire nduka-inĩ aithika kiuga nimetumwa credit na shosho uga nĩ atumwo credit rĩ mutumia ũcio wa nduka akĩmũria atĩ credit ni ya nini to nĩ agĩire na nganja akimwambia mimi nataka kupigia babangu simu anikujie my mom was shocked na akanipigia simu mam ndahurire thimu immediately
na ahurire thimu ri mwana ino kana ahurire thimu wa ini biũ akĩnjĩra Wambui nĩ athire nduka-inĩ na etie credit nĩ kuga enda kwaria na baba wao. Ndamwĩra ona hatirĩ na thĩna. Hũrĩra mayanko thimũ maranĩrie. Aigue ũndũ ũcio aigue nĩ iganĩra. Na ngĩhũrĩra mayanko ngĩmwĩra anko ongea na Wambui na umpromise kitu. Ache kusikia ile kitu inamsumbua. Tondũ marĩ na body nene mũno na ithe na anko yake tondũ nĩwona nĩ akuagwo na nduthi. Na arabu nginya ona gũkagia gũkarera twĩnao marĩ erĩ hau. Tondũ mwanake araikara igũrũ na ithe tũraikara thĩ. Tũgĩikara. Happen harĩ pastor ũngĩ nake my friend. Athiaga kanitha gũkũ Nairobi ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra. Akĩnjĩra ndio tuone kama ule mtoto atasahau. We panga birthday yake ni alini tukamũinũkĩra na keki. Rĩu nake ũyũ ngĩmũtarĩria karũgendo karĩa ngeragĩra. Akĩnjĩra nĩ tũkũhoya. Tondũ nĩ mũrata wakwa arĩ mũrata wakwa na itanahikana na ndahika arĩ mũrata wakwa. Tulikuanga tunaongea. Nĩ tũinũkire na tũgĩtwarĩra mwana keki na makĩrĩa. Nĩ twacoka Nairobi rĩ. Husband anjĩrire he nĩ twarĩire maitũguo mũthuri ũngĩ. Te mũthuri ũngĩ? Ni pastor ũyũ rĩu? Ndamwĩtire Sidwe. Ciugo icio waruta kũ? Ngirĩkia kuga ciugo icio waruta kũ no kũ disappear. Rĩu kwaca rĩu hĩndĩ ĩyo aranjĩra ũguo nĩ kũruga ndĩraruga no karũgama haha mũrango-inĩ. Twaima mũciĩ kĩndũ 11 thinacara nĩguo twakinya nyũmba. Thaa ĩmwe ngĩruga nĩ anyumĩrĩra oka haha mũrango-inĩ. Anjũria haiya nĩinũkĩirie mũthuri ũngĩ. Ngĩmwĩta Sidwe na ngĩmũria ciugo kĩrĩa ĩyo ũrutire kũ. Njĩra ndũkende kũmenya. Ndakwĩrire wĩ wakwa nginya rĩrĩa ũgakua. Simo alitumia hiyo jina. Ndakwĩrire wĩ wakwa. Nginya rĩrĩa ũkahurũka. Nĩguo. Simo tumekaa hivyo tukisumbuana. Feelings nĩ ciorire. Ciake? Niĩ ndiguaga ũrĩa mũndũ no mũiguaga. Nĩkĩ? Nĩ arenda mũndũ. Sina. Ate? Hawezi taka mtu? Hapana. Simona ingĩatũnganire nawe ngũtũmĩre tondũ nĩ wĩ hakuhĩ ũni approach Simona ũtinde hau ũkĩaria ndaigua tarĩ ng'ano ũrahe ũrĩa mũndũ aiguaga yes kadeo nĩ yangenia sina feelings sina zimeisha zimepotea ngĩhambe ngĩtarĩria mwanake twarĩ ũrata kuma tene nĩ tũikara tũkĩarangagia ũrĩa mũndũ mũrata ũrĩa wa na thĩna nĩ ũrashare nake na thĩna nĩ arashare. Tũgĩshare nake akĩnjĩra nĩ kũhenia ũrahenia. Ena mũtumia na ena mwana. Ngĩmwĩra akĩnjĩra nĩ kũhenia ũrahenia. Ngĩmwĩra guy for real. Nĩ thimũ ĩno yakwa yatũraga na pornography. I could download a pornography ni watch 1, 2, 3. Nyone kana nĩ ngũigua mwĩrĩ wakwa ũkĩreact. No reaction. Even kasecond kamwe ũguo hatirĩ. Na nĩ tũimĩra bara ũguo, Saimo tutacheka na wanaume na tutacheka na kila mtu. But feelings ndire ziliisha hivyo. Saimo nikakasa nikashia na kijana. Bado mũthuri wakwa no aroka na tugakoma nake ngĩcĩa nake. Mũthenya ũmwe tũkĩaria nake nĩ anjĩrire mũthenya ũmwe nĩ ndĩgeria nyone kana nĩguo. Mwanake ũcio? Akĩndegeria nyone kana nĩ kũhenia ũhenagia. Saimo nĩ tũgĩikara na ndiatikire ũndũ ũcio serious. Ndonire tarĩ o ũrĩa tũjokagire karĩ ũguo joke. Nĩguo. Na agĩũka gwakwa. Na ndimenyeke nĩkĩ na agĩũka na tũgĩikara na tũkĩaria. Saimo mwanaume tulicheza. Ni athakiri almost an hour. Ati? Niwone ngũigua ũndũ. Ndũigua ũndũ? Weri? Abatire mũdico. Saimo sina feelings. I had nothing. Nothing. Mwanake arutire nguo agĩtigwo ũguo. Ciana ciakwa hĩndĩ ĩyo ciĩ mũciĩ nĩ holiday. Akanitoa nguo zangu nikabaki hivyo. Saimo no gũtirĩ ũndũ ndĩraigua. Kai. Niamwire kiuga rĩu ndĩrekererie one ta kwĩna ũndũ but hakuna. Saimo aliingia. Aingĩrire ũguo imete. Kijira ũrangua ta ndĩ mwana. Tondũ tuoka nake rĩ tũmanirie nake harĩa ndutagĩra wĩra. Twathire nake direct nginya nyũmba. So ndiagire na time ya kwĩyoga njuge atĩ nĩ ndeyoga na andũ.
but Saimo for sure ni kuma muthuri wakwa kwite ndiumite nyonanite na mundurume ungi na feelings ndire no aingirire akiuma akijira ngweta ndi mwana niki kimuria niki akijira tarora giko giki ni giakwa na ndingikeingira ugo njitite ndire muguruki ngimwira ngai ni nginya ndamuturirie maru ngigeria kumuiguithia ngimwira ni onoguo wahutie ni ndi na feelings yo nemwe na akijira ni mane ndirona ona gutiri undu uraigua no giko gikiri akoti mundurume ungi ukuonanite nake tutanacemania reke imaku uguo ni uri muthuri ekaga Simon Lilia tondu mwana kesho ni ajikire matharau atigire nginya ajikania nako alinigongeshanga kwa kiti nikagongo hapa ndoni arakara tondu ria ku expectaga tiguo tiguo akora alafu nona aingira aimana giko ndurona tangu komete na mundurume ungi na for real ni guti mundurume ndacemanitie nake mone to ikarire mwanake aima ku na ndageria kumuhurira thimu ari ni block na ningigona ndiri mwana ngiri delete namba yake no horo githirira hamwe yake ndigana ukana hurira thimu ringi ni Simon tukaga nginya kuria ndutagira wira akora twina urata nawe umuthi turaria wega fiu no kaje nginya ni guka na tukorane Simon siku ya kupatana unanizimia simu unani block na hiyo inaisha hivyo todo ndekarari ni ndekara ngashia na mundu akajira ngamwe ni guti mundu ngomaga nake makarega makajira single mother simwituaga muno ngamwira for sure ni ndidakoma na mundurume na ni sai mundu ni ndenda ni kana good develop feelings rege oko ndirageria kwenda but ndirendeka kwina kanyamu kare ka rejection kaigirite thiini wakwa nituraharia tugabangana but to dina a spirit of rejection wakora ndirendeka tukwaria na gacoke guteaniria maundu mau nego and you just go like that Simone tuikarini ona ndire muhunjia wakwa kire giathie na mbere alinipigia simu muhunjia agioka nyumba akihurira thimu akijuria nabu uyu kuhoyagira uyu gukuthia kanitha wiku ndi nyumba ndi hana ni gukanjukite nyumanite na kuna na before njokete na kanitha-ini ri reke ngere gwaku alikuja aingira nyumba ri nyumba yakwa ikona giti kimwe nginya umuthi ndindahota kugura giti kiki njuririe atiriri kahinda gaku ka mweri geku na ni okite na kanyama kaigana tono ndigetire kaigana gatiari kanene gakaigirira haria metha-ini akinjuria kahinda gaku ka mweri geku ngimuria ngimaka ngimurora riu ndaikarite giti-ini ni ndokira ngikarira guoko gwa giti ngimuria atiriri kahinda gakwa ri nawe ri ciokanira ku muhunjia ona ndihota ona muthi ndihota kumwita ritwa riake nilishindwa kabisa tondu mundu ndahete gitio tondu ndaimana na mucini adelire spiritual riki ndoka na guku Nairobi ndatoro kanitha-ini wake ndaiguire ni ndaiganira na kindera spiritual hari ndatigire na mucia nitwagianire tondu kierenda nenda kukoma nani muhunjia tulisumbuana uyu urakwana itaga yes na ndaretigira wa mwironi ndokirie ngirugama haria murango-ini ngita kiatika akigwa ndeta na ria mbere gutinetikwo gwetino ndeta na ria keri gugitikwo no gukirokirire ndakijatia kumwita ni nguthie riu ni ndetikira ndakomire nani muthenya ucio na ni agitua kuma ngimwira na takataka ukuwite ri ukuyo karugirwo ni mukaguo kanyama ni ri ni njui guthukuma ni nyama ni nguraga nene nginya gukira ino bamwikia ciugo na akatoka bethe mahingicanire na kiatika akiuma gwakwa hau utanakinya haria mwico-ini wa buroti ri buroti ciko cia kirugu ndaikaraga kona hari handu hari na gatangi meheranire hau gatangi-ini kiatika oka ni anjuririe na ngimuhitha ndimwirire uma ngimwira na ngugwitaga ni haria kona-ini nguonerete he kindu kiraingira nonyo nake andika tamenyire but akiaga gwika atia ndendire gutinda kini question okay na tukaongea naye na akaenda
Tũgĩikara mũndũ wakwa ningĩ nĩ acokire after kĩndũ ta thikũ ithano nĩ okire ũtukũ. Mũtumia pastor. Yes. Oga kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ. Ndaiguire kakaka. No ndekwaria. Kĩgũthagũtha rĩngĩ ngiuga reke nyume hingũre nikafungua. Na tukaangaliana nikamuuliza ni nini na nikĩ ũrenda ũtukũ gwakwa. Kĩnjĩra ndoka tũhoe. Ngĩmũhingũrĩra na akĩingĩra. Akĩattempt rĩngĩ kũni rape. Tondũ niĩ njugaga hĩndĩ ĩyo ndateithirio nĩ kairĩtu gakwa. Angĩni rape. No mũhingũrĩre waki. Rĩu ũcio ũtakĩrĩ mũndũ wa kũhoya nake. Nĩguo enda tũhoe na ndenda kũrũgama mũrango-inĩ. Nikamfungulia na akaingia. Ngĩcira no haithuru. Kairĩtu gakwa rĩ. Kaigua ũrĩa tũgiani nĩ gokĩrire. Ngĩmwĩra kũrĩ ũndũ ũtangĩka mbere ya mwana wakwa. No na niĩ mwenyewe ndingĩtĩkĩra. Na ngĩmwĩra rĩu no ũrĩa ũgwĩka nĩ kuma ũthiĩ. Na akatoka na akaenda. Simon ndaikarire ngĩikara rĩu nginya nĩ ndanoga nĩ kĩgongona kĩrĩa. Handũ ũngĩthiĩ rĩngĩ nĩ gĩaki. No na rĩu Sunday ĩyo yabuatĩte. Ari ni cast proper. Cast. Kĩgongona-inĩ. Wĩ kanitha we? Nĩ ndirĩ kanitha. Nĩ kwĩrwo rero? Nĩ ndacokire rĩu kwĩrwo rĩta. Augĩte mwana wakwa nĩ egũkua njũre maitho njoke gĩcagi ndĩ thĩna mũingĩ take. But rĩu arĩa arera rĩ matianjĩrire hĩndĩ ĩyo. Tondũ njuga ko nderirwo hĩndĩ ĩyo nĩngĩareactire. Simo tukaka rĩu rĩrĩa manjĩrire rĩ ngĩgĩa na ruo rũingĩ mũno. Ngĩrigwo ndĩ mũtumia wa ndigwa mũndũ nĩ ndakĩgongona gĩkĩ ndanarũgama nakĩo very proper. Ũrĩa ũkoraga ũgĩthiĩ kanitha nĩ ũrarũgama nayo wega biũ. Nĩ Simo mũhunjia nginya nĩ twamũgũragĩra kuo. Kĩrĩa tũrathũkũma. Tukanyitana atumia erĩ kana atatũ. Tunambaia nguo, tunambaia viatu. Unasimama vizuri na madhabahu. Nita ni kĩgongona kĩu nĩ kĩrĩ carpet yakwa. Ũrĩa mũndũ ugaga atĩrĩrĩ reke ndũgame na kĩgongona gĩkĩ atĩ ona ndaremwo nĩ kuoya nĩ kĩrĩ ndetagĩra. Sema mpaka hiyo madhabahu inakuanga na carpet yangu. Ngikia moko ngiuga nĩ sawa. Ikorwo hau noho wathiĩ kũnumĩra rĩ ndĩ no horo bora ndũneka ũrĩa ũrendaga. Tuikarĩte rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu aranikasi na hĩndĩ ĩyo nderwo nĩ anikasi rĩ. Mũthuri nĩ anyumĩrĩire ũtukũ. Akĩnjĩra nĩ ndakwĩrire. Tumehunjia twamĩtharara tigana na tu. I shared the story with my friend. Kairĩtu twathomaga nako. Primary tuthomete nako, primary, secondary. No ndiaciire nake nĩ ngomaga na mũthuri. Ndaciire nake ingĩona pastor ngũikara thĩ nake tũhoe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩragerera rĩ no ngene. Okay. Nakaje tũthiĩ gũtware kwĩ mũnabii. Kai. Saimo. Ndatwarwo kwĩ mũgũrũki ũngĩ. Okay. Tũkĩhoya ndurĩtie maru rĩ. Ona rĩu to nĩ ndĩnjirwo nĩ mũnabii rĩ nĩ ndamũkorire. Nĩ ndamwĩrire part of the story nake part of the story nĩwe waheire marĩa ndĩragerera. Na ngĩona yanga mũndũ nĩ waturu. Cio nĩ divine. Na ngĩmũri akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ ũrenda atĩa no tũhoe ngĩmwĩra ĩ. Akĩnjĩra nĩ ũkũruta 10,000 twĩke igongona. Na mwĩni tiga 10,000 ona macho ndirĩ. Itakĩrĩ. Nĩguo. Ndamwĩrire ngũruta kũ. Na mawĩra nĩguo momire. Biacara mũndũ ũrendia kĩrĩa wendia gĩothe mũkarĩa na mũkanyua mũkarĩha nyũmba mbeca igathira. Ngĩmwĩra ndirĩ akĩnjĩra ĩkorwo ndũrĩ rĩ. Tũkwamba tũhoe no nĩ ũrĩetha mbeca ngũrutĩre igongona. Ũrĩetha 10,000 ngũrutĩre igongona. Twanjĩrĩte ngũre ndũrũme anga na ndũ na whatever. Ngĩmũrora ũguo ngiuga nĩ sawa ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ ngũthiĩ gwetha. Simo aliniambia nipige magoti tuombe. Nĩ ndaturirie maru. Ona rĩu nĩ ndamũhe mathĩna makwa mothe nake mamwe nĩ arakĩmamenya. Tondũ ũrĩa ũramũhe story mangĩ no igua gĩkwĩra akaingĩrĩra gatagati. Metagwo diviners. Akanakupea kitu fulani anakwambia this and this. Na ngona haya nĩma ũguo nĩguo kũrathiĩ. Yeah. Na ngĩmwĩtĩkia na ngĩgĩa na strong feeling. Ũguo nĩ ekũngũra thĩna-inĩ ũyũ. Nĩ ndaturirie maru. No ndaturia maru. My husband arũgamire ta harĩa. Akacheka. Then ndajarĩirie no gũtheka thekire. Niĩ ndahinga maitho rĩ. Mũrũ wa nyina ndamuonire mwena ũyũ ũngĩ. Akacheka. Na agĩkũra. Na ngĩhoerwo. Simo nĩ kũhoerwo ngũhoerwo. Kũndarwo.
airirikira again to nikia gwika ta boundary aikia moko aigurire ndari na t-shirt yari na ifungu na t-shirt ici cia kora polo t-shirt nĩ nyendete gwĩkĩra t-shirt ndari na t-shirt na ndari na mũbuto ahingũrire t-shirt na akĩhingũra bra na thutha na twĩ mahoya-inĩ no hĩndĩ ĩno arahingũra bra rĩ nĩ ndeikirie na akĩnjĩra nĩ ũkũreka tũhoe akũrenda gũteithĩka Simon nĩgũmenia ta kairĩtu kega ga kanitha kana ta mũtumia mwega kĩhutahutia nyondo akĩhoyaga atĩ rĩu anjĩrire ndio ikitu ikutoke let me just use this method shetani yeye Simon nilipiga magoti na nikangoja nĩahutahutirie nyondo akĩhoyaga ngaigua biũ nĩarahoya na ngaigua ihoya rĩake nĩ rĩraburu rĩu kĩrĩa kĩanichanganyaga maombi yake ina furu na bado ananishikashika rĩu ngagĩa rĩu haha nĩ ta ndĩna thĩ igĩrĩ nĩ ndĩratukanĩrwo na mwena ũngĩ nĩ ndĩragĩa na rĩu atakĩrĩ ngai ona atĩa ona ĩkorwo na thiomi gũkoma mwaki ũgaitĩka hau Simon ndakwĩra thiomi iria athiomaga ndi ndacigua na mũndũ ũngĩ gũkũ thĩ ona kanitha ũrĩa wothe ndanathiĩ wa Gĩkũrinũ sijaisikia maombi kama hiyo ona kwa athiomaga mwaki ũkaura ũkũhutia nyondo Simon niguzaguza hĩndĩ hakite anointing oil ajiri na maguta maya itakusaidia sana okay no nyondo na Simon niguzaguza na rĩu nyondo cihaga cia agĩkũrũka ndaine akaomba sasa nitumbo anaombea nianjirire hingũra mũbuto ngĩrega alinifungua akĩnjĩra maguta maya na akĩhaka maguta rĩngĩ umwili tu utokire nake areja so hajui chenye kinaendelea ndani ni nduretie maru na hingũrire mũbuto akĩhaka maguta anointing oil rĩngĩ akĩnjĩra reke tũhoe nĩgetha mũthuri gwatige gũka gũkomaga nawe rĩ acha tuombe kĩhingũra mũbuto tũkĩhoya agĩikia guoko agĩthiĩ kũhutia ndamwĩrire reke ngwĩre ngoma ndikwenda agĩthiĩ kũhutia no ndiarekire nginyĩre aikirie guoko agĩthiĩ gũikia guoko ngĩrũgama ngĩmwĩra maya ti mahoya tũrahoya nĩ waganu tũreka Simon the thing that kĩrĩa gĩatũmire nduĩke surprised arũgamĩte akarĩkia mũthuri arũgamĩte akarĩkia Simon nilimwangalia hivi nikamkosa ngai no ngai ure njugaga ngai mwega na nĩ njĩra ngai nĩ thengio mũthuri ũcio ndakorirwo ahutia ciĩga ciakwa ciathire ciake hĩndĩ ĩyo cirũgamĩte kũrũga ona ngĩingĩra na ngeni na ndagĩka 3 atarĩkĩtie Simon ndirakwa nĩ tũingire yani hizi vitu ni lil what ni lil na nĩ kanitha kĩgongona-inĩ kwanza tika kĩgongona-inĩ nona harĩa madhabahu-inĩ tunaombea kwa madhabahu macio nĩ magongona moru macio Simon tunaombea kwa madhabahu na nĩ ũndũ ũrĩa tũmanginya njigwe kĩrĩa kĩratũma njigwe nĩ ndĩrenda gwĩkwo deliverance kana ndĩrenda gũkũrwo rĩ nona gĩko kĩrĩa kĩharĩ kĩgongona-inĩ kĩu ti kĩgongona kĩega I want to kĩgongona kĩu gĩake rĩ nĩ gĩthahu no gĩthahu na rĩu ũcio rĩ ũcio hau hatirĩ ngai na kĩu nĩ kĩgongona kĩna maũndũ moru gĩkĩrwo maũndũ moru gĩkĩrwo nona niĩ rĩ nĩ tũimire kũu na mũirĩtu ũcio wakwa twathiĩte nake ndiamwĩrire ngwĩciria nĩkĩo mũthuri agũgũthekagĩrĩra na mũndũrũme rĩ nĩoire namba yakwa ya thimũ na tũtanakinya tondũ nĩ na gũkũ ikamba-inĩ rĩ tũtanakinya handũ hetagwo tũkĩte no ndĩhagwete no hagwete tũtanakinya matu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ bara ĩyo ya matu ĩrakagwo nĩ meherete andũ nĩ meherete harĩ na ndaraca yakagwo andũ nĩ meherete bara ya rami ngari ciageraga thĩ nĩ ndahona mũthuri ningĩ nĩ anyumĩrĩire ngometie gũgĩtĩ-inĩ ndiratheria mũirĩtu tondũ ndĩraigua nĩ andehire kũrĩa itegũbatiĩ gũthiĩ njikarĩte ũguo itakĩhoyaga Simon ndatigire kũhoya alinitokelezea tena na akacheka na akaenda na agĩtheka itheka rĩa rĩnene piũ and he just Simon nikaigua tukakuja tutanakinya rĩu wega matu hau he ndaraca ĩyo rĩ mũthuri ũrĩa nĩ ahũrĩire thimũ anjĩtire my dear niĩ rĩ ingĩhũrĩrwo thimũ rĩ ona rĩngĩ manjũĩ rĩ nĩ moĩ nĩ ndĩmũtuga gwĩkĩra thimũ loud speaker
ndindite kwaria na thimu iri gutu-ini njikagira loud speaker ngaria thimu nyitete atia ndekirite thimu loud speaker mwiritu tuikarite ni haha nake haha niguire pastor ni ajita my dear na ngirenga thimu immediately ajita my dear ri no thimu ndarengire mwitu akijuri haiya mwakinyani hau na thivita ria mbere ngimwira we na nituthi tutanoka gukinya Githurai ati nipigia tena akijita my dear bado jikirite thimu loud speaker ngimwira ni ndire my dear waku tafadhali no thimu yake yakiri na kije ndenda turicoka na mbere kuhurite nayo mbere ti ahura nayo rita ria kere ahura na ni namba nikeka loud speaker tondu immediately ahura ri madam ni ajirire ati no pastor ni jeni akona mitugo yo bekire gwikari mubroke akona na gute gutwara kugwaki akonda na guteithia weri akiuga ri we ni ateithikire kuo kwa divina tondu yathia ni wira na within 1 week by then yonete wira wira ucio gagitunywo ona ndaikarire by the way agakoragwo avutitwo divina tukaka sasa amenipigia tena kanita my dear ngimwira ni tutikinyanite tafadhali Apenda kurumwo afu nginya umenye riu nginya kire giatumaga ni ndiramwitikia ndira kumwitikia twathie gwa kinya ciana ciake nginya iratu citire arafu nginya kanitho ria tutwara ni wa ndoro ni wa miti na ndoro na tumahigano na na nikuathi guteithikira niguo ndathi guteithikira mundu ngai kairi tugarake njire ni guku nikuo ndeithikire kanitha ona utakegirirwo guthie kuu kanitha wa ndoro kirimaine haria nginya mukiambata na nduthi gumuramba gucuka Sio ni murogi. Semo. Kwa nini ngene ahurira thimu ni ndamukemea? Ni by then ndambire ngikirira mwiri tucio almost wiki igire. Niwe wacokire kunjetha. Akijeni na ndagutwara kundu kwarega hukenia ri ndungiamenire. Niguo. Kirio ngiekire no kujira ngiajiri ndirakwehetiirie. Na tugicokio rata tondu twari urata kuma turi anini. Na turi tuciarirwo itura, tukarerwo itura. Niguo. Na tugaikara itura. Na tugikara biyo. O hindi oro ri akindirikania andu itanaririkana gukwira mwiritu ni andirikanirie tondu ni amenyete ni ndendete kuhoya muno ri ha ndakwire hu ndaikara nyumba ri ni anjitire gwake twathia kijirani ri hari muhunjia fulani we handu fulani na uku pipeline na muhunjia ucio by the way ri ni onagio maundu ma mundu ate ha wakuwa ihudi na nyita ha ndakwire ihuri ria mbere kana akagakwire ni ndathire kwa madam uyo okay agatwara kwi muje pipeline akijira atiriri aikaraga pipeline akijira atiriri ni ri mujo ni onagio maundu ma mundu no wende kwimenya ngimwira haiya ngukirega niki and we just go tugithie ni ndirikanaga muhunjio cio ni ahoire na akijira ni onio muthuri wakwa ti muthuri wakwa handu kaire turuga kagoka kundirikaniria haha ndikarakarire ndi no goka kunjetha akijira no kora ha ni ngutwarire horu ndukiririkana handa ndagutwarire twi pipeline no kiru muthuri uti waku na nona finally ni akuire nona mutumia ucio ari woma ngimwira hii ucio ari wama ari mutumia na kabengia mwiguire alikuanga bibi ari muiritu ti mutumia na ti muiritu yani ti coco mukuru ni mutumia ihau gatagati ne twathire na kehoya na kenjira ngai na kai muthuri ucio we nake citi muthuri wako ruga akadirikanirie ni ndonire na ngani kuri andu mahoyaga ma lakini nikamwambia sasa ndindire kumuonia ndina mo interest nake tondu nona ni andakarie ni kuri andwara na ngimwira tunine rugano ru na tukinina na tugithi na mbere na muturire rimwe ningi ni ndaririe na madam ungi murata wakwa akinjira ni pastor witu ri ni ahoyagira mundu maundu ta mau ama wabu I'm so ready. Nise mudageretie with every means. Sio ndo ringiteithika. Nakijuge ni pastor ucio ri ni ageririe. Tondu ndajirire tukome nake. Okay. No kiriendaga ri 1 to 15,000. Ajikire igongona. Andigithukithania nao na spirit ici ciaya. Ngimwira ni ri message na igio na ngirigire. Ndi nikula pesa yangu. Kunisaidia kwanza jerire cirehe thaa ici ndumira akowe nacio thimu-ini tondu ni nani ni ndiraigua ni ndirenda gutigana na undu uria ri Simon limwekea pesa kwa mpesa yake na ngirwo nyinuke ngeterere utuko ucio ngirwo nyinuke ngeterere ahire thiku 4
na akĩnjĩra tũhoe nake akĩnjĩra ngĩhoya rĩ ndĩkũhũragĩra thimũ tukahoya Simũ ahũrĩra thimũ nĩ nderingagĩrĩria nĩ ngũkwĩrĩte kuma harĩa mũthuri anjĩrĩ gũkomera na niĩ mahoya nĩ mathirĩire gatagatĩ ndihoyaga nĩ nderingagĩrĩria ngahoya tondũ ndĩrenda ũndũ ũyũ wĩkĩke na wĩkĩke na ihenya mũno nĩgetha njoke ta andũ arĩa angĩ nomo nĩguo Simũ akenjuge nĩ ageririe tondũ ta rĩu ngũkwĩra ndagochaga pornography thimũ-inĩ rĩ after rĩu thikũ icio inyahete rĩ cia mahoya rĩ nĩ ndagochire pornography na ngĩigua nĩ kũronia to feelings nĩ ta twacoka wapi twacokire thikũ igĩrĩ tukio kai cigĩthiĩ na rũhuho rĩngĩ Simũ nĩ njikarĩte kahinda kanene mũno mũthuri wakwa okaga agakoma na niĩ na ndirĩ ũndũ ingĩka tondũ mahoya nĩ mathirire Bible ĩrĩa ndendifendaga nayo amĩonaga akanjĩra yo nĩyo tũthomaga ona kũrĩa tũkoragwo nĩ kwa rĩu kĩrĩa gĩatũmire rĩu nginya nganogio nĩ kanitha nganogio rĩu ngaigua nginya mahoya titangũmenda rĩngĩ ngahoyaga nginya gĩkuũ nĩ maũndũ ta mau Simũ na hunjia acio ũguo magwĩka na hunjia rĩu ya ũguo manjĩka ndĩikara ũguo rĩu ũgakoraga ingĩenda ndigakorwo na stress na ingĩenda ũtukũ ndigakome njoyaga thimũ niĩ gwakwa wifi ndĩrĩ yahora broti tondũ broti iria tũikaraga rĩ nĩ ciĩkĩrĩtwo wifi nĩguo niĩ Simũ ndindaga ona kaba twage kũrĩa supper but ni make sure nimelipa wifi tondũ nĩ tũmaga ũtukũ ndigakome ngũrara on the whole night ndarenge ngahingũra platform akwa nĩ yaku ngathikĩrĩria story ĩrĩa ũgwĩkĩrĩte ngahingũrĩra kĩrĩa platform ya mũndũ ũngĩ ngathikĩrĩria kĩrĩa kĩrĩte at least nĩ cilale tondũ ndakoma no ndĩrĩkuo na nĩ ndĩravoid tondũ ndĩrageregia nginya gũkorwo nĩ ndĩrekoragwo nginya nĩ ndĩrenda kũhoya mũno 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 ũkaigua nĩ ndĩraiguithĩka nĩ ndĩrenda kũhoya na ngaigua na ngoro yakwa nĩ ndĩrenda kũhoya no ndathiĩ kũhoya mahoya makora nĩkĩ tondũ ũyũ akoma naniĩ maina spirit nĩ ũguo najua amekudefile already siombi Simũ niĩ na tũgabangana nawe rũciũ nĩngoka kanitha kwanyu tondũ watu wengi wananijua mimi ni mtu wa kwenda church but enjoy the mũndũ wa gũikara nyũmba ũkaigua mũndũ nĩ ahũrĩra thimũ hello my dear wĩkũ nĩnda rũciũ tũthiĩ kanitha fulani tũthiĩ kanitha gwitũ ngamwĩra nĩ sawa nĩngoka Simũ mũthenya ũcio ndaceta aramu 6 ngũkĩra thaa 6 njũkĩrĩte tene mũno nĩ thaa 4 thaa 5 ndio rĩ mathaa ma kanitha nĩ mathirire ngahoria thimũ tondũ ona rĩu ũrĩa nĩ ekũhũrĩire missed call nyingĩ ikabidi rĩu nginya horie thimũ asinipigie tena nĩguo ona ngamũblock nĩgetha hwaĩ-inĩ makanitha ndakahũrĩre njũrie njagire gũthiĩ nĩkĩ na niĩ nĩ ahũrĩre thimũ ndinamĩigua thimũ nĩ nĩrire aramu na ndinamĩigua kũndũ nginya gwakinyire handũ Simũ nimba yakwa nĩ ũrĩa aramu tondũ thimũ ĩno nĩrĩ volume ũrĩa aramu ĩrarĩra nĩ aiguaga okire mũthenya mwa kĩingĩra na mũrango akĩnjĩra no thimũ yaku nĩ negenire mũno nĩ ngũiguĩte thimũ nĩũkũiguĩte ndikũmĩiguĩte tondũ anjĩrire maita maingĩ thimũ yaku nĩ ĩrĩraga aramu mũno afu no rĩu ũmĩigĩrĩire kabati igũrũ rĩ that vibration akora nĩ ra disturb neighbor na nĩ arĩ na kana kanini Simũ nimekaa hivi mpaka nikaboeka kukaa kwa hiyo plot imebidi tena nimehama ndirathamira kanyumba kangĩ kanene afu sasa ikafika mahali ngĩeheria ciana ũrĩrĩ wakwa ngĩgũra double decker nĩ mũgũcokia thutha hanini nĩ ngwĩrire nĩ arehaga mũno thĩna mũno nĩ ciana ciake nĩ andeheire hĩndĩ anyumĩrĩire na makĩrehe thĩna mũno mena mũrũ wa nyina ikabidi ũndũ nginya ũmũthĩ ũyũ nyina atarĩ amenya mtu anajua ni sister yake huyu mkubwa juu nilishana yeye nĩ ndamwĩrire niĩ mwana wakwa akoragwo mũciĩ mũtikanorie akoragwo mũciĩ nĩkĩ mwana wakwa ainũkire tondũ ithe nĩ arehaga thĩna mũno ciana ciake ciinũke na tondũ ũyũ cukuru ngena ndikũhota kũmainũkia marĩ erĩ Simũ niambidire ni separate ciana ciakwa sasa kijana ako nyumbani na mamake ofisi ni mamake na mashosho yake shosho sasa kuna mama ya husband muciĩ na cũwe maikaraga nake
of which no ndĩigua gũgĩkenia ngoro yakwa. Okay. Tondũ gũ-separate ciana ũguo rĩ, it's not a good thing. True. Caimo rĩu ngũrehe haha mũirĩtu. Mũirĩtu ta mĩeri ĩrĩ mĩthiru ona ngĩcukumwo kwenda gũshare story ĩno. Mũirĩtu waku? Na nĩgetha nyone nginya kana nĩngũteithĩka. Amekuwa akinisumbua. Mam, nipeleke kwa baba. Mam, nipeleke Nairobi kwa baba. Huku tunakaa si kwetu. Muthenya ũmwe anyũmĩrĩire kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ mĩthiru. Mweri ũmwe kana ĩrĩ or somehow hau gatagatĩ-inĩ. Akĩnjĩra nĩ kũinũkia mwana ka ndĩramũinũkia. Tũkĩgiana mũno tondũ ũndũ ndangathagia kwaria nake, ngekirĩra ngakoma. Ngetua nĩ ndakoma ngamũigino. Akĩnjĩra ũyũ mwana ti gũkũ ndĩrakwarĩria ũkirĩte. Ũũ nĩ gũkua gũkuoke kũrĩa ndĩ. Mwana nĩ akonversire the whole night. Ndokire ngĩmũtwara kĩroko. Ngĩmũtwara twaraire nako gatarĩ toro. Ngageragia gwĩka first aid nyone kana nĩgegũkĩra. Tondũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ thibitarĩ mũno nĩ nderĩtwo atĩrĩrĩ, wona converse ngeragia kũmũhutia na maĩ mahehu ndakorwo nĩ ũrugarĩ wambatĩte. Tondũ ndathiĩ thibitarĩ ndiracĩra ndagĩtarĩ kĩrĩa ndĩragerera. Ndĩraringa twara mwana agathondekwo tũkainũka. Rĩu rĩ nĩ ndagĩte na knowledge gate mwana ngũrĩte nginya spirit wakwa nyũmba. Nĩgetha ka converse. Okay. Na kapiga na ile shuku kana amka. Na rĩu nĩ aregire gũkĩra mũthenya ũcio. Tũgĩkĩra chemist-inĩ ngĩrwo mwana mũtware thibitarĩ. Nĩ handi ngĩgũteithia. Tukaenda hosi. Tũgĩthiĩ na gagĩthondekwo na tũkĩinũka twaikarire thibitarĩ thikũ igĩrĩ. Kũndũ ndĩrastruggle kũrĩha bill ya thibitarĩ no Ngai nake nĩ mwega. Nilipa pesa na nikaenda nyumbani. Ndĩinũka ũtukũ ũcio nĩ anyũmĩrĩire. Akĩnjĩra mwana nĩ arainuka kana ndarainũka. Kimwereke mahike cukuru ainuke. Akĩnjĩra ndĩona tarĩ kũhenia ũrahenia nĩ mekũinũka. Ngĩmwĩra ataenda. Ngĩmwĩra nĩ njĩtĩkĩrĩte reke rĩu ainuke. Akorwo nĩ ndũrakĩenda nyinũke reke mwana akĩinũke. Na akaenda. Akakaa kama siku 3 hivi ndĩranjũkĩra. No nĩ arokĩra mwana. Tondũ mwana kĩroko rĩ, he mũthenya mwana wakwa okĩrire. Akĩnjĩra mam, unaona hiyo pesa umepewa na baba ya yogurt, unibaie na ubaie brother wangu. Kae. Na mwana arĩ o mũciĩ. Ndorire mwana ũguo ngĩtheka Caimo. Agira niĩ kĩndũ kĩu kĩngiumĩra njũkĩre ni notice njĩraga Ngai nĩ wega. Na ũguo gathira. Na gũtikĩ gũkĩnjugaga njĩra Ngai nĩ wega kana Ngai nĩ thengiũ. No ũcio gathira. Rĩu nĩ okĩra nĩ njĩra nĩ heirwo mbeca cia yogurt. Ningĩ afuta gũikara ta mũthenya ũyũ ũngĩ tũrũngie mũthenya ũmwe tũkio ũyũ ũngĩ rĩ. Mama baba ameniambia amekupea pesa ya uniform. Nguo yake haha ũrĩ nĩ comokete mũcibi. So nitarukete hanini. Unaona nguo yangu imeraruka hapa. Baba alisema nisirudie kwenda nayo shule. Amekupea pesa unibaie nguo mpya. Sasa imoje kiatea. Nĩngũrĩre mwana ũyũ nguo hingie wendi wa ngoro yake. Na ona makĩiganĩre. Mimi nikaenda kwa duka nikabaia mtoto nguo yake si expensive. Ni 300 350. Ngĩmũgũrĩra nguo ngĩmũrehera na mwana agĩkena. Ndirarĩkĩtie kũrĩha school fees. Mwana okire akĩnjĩra baba amesema nisiende shule. Amekupea pesa ya kulipa na mimi siendi tunaenda nayo ukalipe. Yeah. Caimo hĩndĩ ĩyo nyũmba ona 20 bob ndire. Mbeca ciakwa ciothe ndũmĩte mũgũnda. Tondũ mama mũgũnda ngatũmĩrwo indo cia kwendia. Ndarigirwo rĩngĩka. Nilifunguanga app kwa simu nikakopa pesa. Ngĩthiĩ ngĩkiria school fees. Mwanangu akĩiganĩra. Mũthenya ũngĩ ningĩ naguo gakĩnyumĩrĩra gakĩũkĩra kĩroko. Kwa saa 11 nĩ ũnjũkagĩria. Angĩhĩtia rote na baba wao. Ama waongeleshane na yeye. Ananiamshanga 5. Akajira mama amka. Baba amesema nipikie kuku. Ni 5. Na mwana aletia ngũkũ. Simoni ukaiye. Rĩu ndio nĩ gũtandĩka ndatandĩkire proper. Narugamire ta harĩa. Tandĩka mwana ũrage. Egũgĩũka kũrĩa ndĩ. Egũgĩũka kũrĩa ndĩ. We
thing is getting into my nerves, man. Rĩmwe ndaturirie maru ndathiĩ kũhoya rĩ mũndũ ũgũthiaga wĩra rĩ ndaiguire thaa 4 ndaiguire thaa 4 mwana ũgũthiaga cukuru na mũndũ ũgũthiaga wĩra ndaigua thaa 4 cia mũthenya mwanake njũkĩrire 11 nĩ arenda ngũkũ ndoya tari ndatandĩka twekora nĩ twako ndaturie maru nĩgetha tondũ kĩngĩ happen kĩũndũ guo ona nĩ cautire mwana rĩ nĩ njigua guilty kenda kuhoya no ndathiĩ kuhoya handũ hahoya rĩ nĩ gũkoma ngoma nĩ gwakwa nyũmba nginya ndathondekete ũrĩa mũndũ athondekaga prayer tingĩmĩta prayer room tondũ nyũmba yakwa nĩ single thutha ici ndĩraikara ka bed sitter kanini nathondekete nginya handũ ingĩhoyagĩra no waremirwo ndihoyaga Simoni katafuta watu nĩ nginya mwanake ũngĩ ndĩramwĩrĩte mũcĩra rũgano rũrũ ndiamũcĩire ruothe ndamũhutirie part of the story ngĩmani ũrĩa ngoragwo ndĩ single mother na andũ akĩnjĩra ngĩmwĩra ũndũ ũrĩa ngwenda tũteithanie rĩ nĩ ũtuĩke prayer partner wakwa ũkanjĩra marĩa ngũkũhoera na ningakũhoera tondũ nĩ njũĩ thiri ya mahoya no nĩ njũĩ ũngĩhoerwo nĩ mũndũ ũngĩ kĩrĩa ũragerera rĩ nĩ gĩkaga atĩa nĩ gĩthiraga nĩ kĩnyihanyihaga nĩ cai mũguma ndandĩkĩire mwanake ũcio message anjĩrire sawa rĩrĩa ũcokeria nĩ ithona rĩo thimũ yakwa twĩrĩgana nayo hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ Saimo rĩ mũno maũndũ marĩa ngoretwo ngĩgerera na kũrĩ na hĩndĩ ndĩrecirĩtie gũcea rũgano rũu na Ngugi wa Karanja ona text ciake tũgĩchat WhatsApp nacio tene acati tene si kitambo hata ilikuwa last week nimekuwa niende last week ama last week but one nyonete aciĩte rũgano rwa mũirĩtu ũrageragĩra maũndũ ta maya gũkomagwo nake nĩ spiritual husbands na ngĩona angĩkorwo ũcio nĩ aciarĩ nĩ ndendaga kũmenya kana nĩ no ndeithĩke ũndũ ingĩona handũ ngwĩkĩrwo ngũhoerwo kana handũ ingĩkĩrwo deliverance no ũtukũ ũrĩa ndarĩthi ngĩroka ngĩroka mũthenya ũrĩa ndĩrarĩ ndoke tondũ ndĩraririkana the specific day my husband nĩ anyumĩrĩire ũtukũ na tũkĩenda kũrũa mbara yarĩ nene but kĩndũ kĩrĩa ahuririe rĩ athi kũngũtha ngehera nĩ ahuririe kahiũ na agĩthi gũtheca rĩ niĩ kahiũ kau rĩ nĩ ndakehereire no harĩa gatirimithirie ũguo nĩ kaunĩkire hanini atĩkĩ kena handũ karakirakire tondũ nĩ kahiũ riri karĩa ke nyũmba kahiũ ke nyũmba Saimo atenda kutumia hiyo picha uone hiyo kisumadi imekatika na ni kahiũ kanene kaigano enda gũtheca nako ĩto ndaruta wĩra wa kibanda so ndagũrĩte tũhiũ tũtũ tũnene twagũtinangia mboga wega na nĩrendire kuongera ngero yani ni kitu ina happen physically spiritual but physically na nĩkĩo ndĩronire nĩ wega njĩe rũgano rũrũ nĩguo tondũ no honeke mũndũ ũngĩhoya no na pastor genuine tigaya na maretwa matharara na nĩ spirit nĩ kĩndũ spirit kĩrakwĩra pastor wa matharara ni no nyende mũndũ ya Saimo ama mtu najua unaweza nilifaa kwake aniombe nĩguo anjũ nimepitia mambo ngumu amtuya kukorwo ngĩgerera maũndũ mangĩ how old are you? Let me see ndorete 30 you are very young. I'm so young kugerera maũndũ mangĩ ta mau nĩguo arafu nĩ painful mũno kũigua mũndũ agĩkwĩra tondũ atumia nĩ tũciaga rũgano ũkaigua mũndũ agĩkwĩra nĩ ho ndĩrekire ona nĩ ndĩraiguire wega no werĩ watu kũmera rĩ rĩu he atumia tũrutaga na wĩra ndamathekagia mũthenya ũngĩ in fact ngĩmerekia ndĩmwĩre mũtigacoke gwĩteana athuri ũrĩa mamũiguithagia tiguo njiguaga ndĩ mbere yanyu na kũnene mũno na tuka make fun twathekaga hau nginya tũkeranaga rĩu nginya ũrĩa mũndũ aiguaga na nĩ matuĩkire surprised tondũ ona ũngĩmoria moini ngoragwo na mũndũrũme but sina ndirĩ ndirĩ no rĩu rĩ nĩ kũgerera maũndũ mau mothe rĩ nĩ ndĩraigua cana I need to change from this life na njoke mũtũrĩre ũrĩa wa kawaida nĩguo tondũ ndĩna ciana cindorete igũrũ
na tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ atuĩke arĩ nyumagĩrĩra o mũthenya rĩ na rejection ĩno ĩthiĩ na mbere na kũingĩha ũũ rĩ Simon nĩ ngwĩkora ndĩ waika mũtũrĩre-inĩ nĩ ngwĩkora nĩ thiĩ na ciana ciakwa tondũ Simon hena handũ itanakwĩra mimi kuna time tumekaa hivi na mtoto wangu kwa nyumba ndagũrire lava ya ciringi 300 ndiaringirie ndanyuire na ngĩhe kairĩtu na tukana nyenje lava inakuwa dawa ya nyenje ya mende inauanga hizo vitu na gugu Simon ndinunua na tukimenywa na venye nakwanga strong ni kwa sadahe ndirie mwana ngĩmwĩra mam ni yogurt tunakunywa ndiamwĩkĩrĩire gĩkombe-inĩ ndamũinĩkĩrĩirie kana ũguo tukinywa na tugĩkoma ndiendera nginya mami turugano rũrũ Simon turanyuire ndawa na turakoma ni njũĩ nĩ nguire surprised kuigua mwanake ngũtha mama saya shule imefika ndonigua na kuja ni kuragia na inegene akĩnjũkĩria Simon listuka ngĩtigwo ngai ngai watendaga tũgĩkua tũreko nĩ tũkũnyua ndawa na tũtikuĩrĩ why not na lava njiguo na andũ makiuga ũngĩhũra ndawa ĩyo nginya wĩ nyũmba hawezi lala na ithuĩ ona tikũhũra twahũra nĩ kũnyua twanyua Simon nĩ ndokĩrire ngĩgũrĩra mwana iria ndĩrĩona bitterness ona ndirenda kuona mwana in fact ndĩrakarora gũkaigua ũkagũtha iteke ndĩkagũthithia igũrũ ngakwĩ nani ndĩyũrage ngue mbate ikuhape Simon ngiraga ũguo ngaigua nĩ ndĩranyarara ciana ciakwa ciana njiarĩte ngiraga ũguo ngaigua ona ndirenda kũmona rĩu he handũ ndwaraga mwana wakwa daycare no ndĩmũtware daycare athiĩ nganyue ũkanyue ũguo no wanyua rĩu ndinyuaga mũno no thiaga sasa kama kuna siku nyingine nilienda nikakunywa tu guarana moja nikarudi kwa nyumba ndi mũrĩu biũ na ngĩkoma no mwana ararire daycare nitiri kulala analala huko daycare mimi si mosi mara moja mambili mtoto wangu amelala daycare sio kupenda ngaigua ndirenda kuona mwana ũcio na ngaigua ndirenda piũ nginya anguhĩrĩrie kana anjarĩrie mimi Simon imefika mahali ndoraga mwana ũcio ũguo thaa ingĩ koria na karegire gũkua nĩkĩ ndĩgathike ta mwana ũrĩa wakwa wa mbere imefika hapo ona ngenaga nĩ gũkorwo maica ndirĩ nake arĩ kĩanda kĩrĩa ũcio ndigua ndĩna thĩna nake na no nine nginya wiki ta hĩndĩ ndĩraninire 2 good weeks tondũ rĩu nginyĩte mũico biũ Simon ngaigua ndirenda kwaria nginya na mwana ũrĩa simu yangu iko credit ndio niko na customer natumianga kupigia na simu no tiga kumuona ndirenda kwaria na mwana ũrĩa na thimũ huyo nake wewe uko ndirenda kumuona simu naweza nipata nikitandika huyo mtoto with no reason ngatandika mwana ndarĩkia kũmũtandĩka ngarigret ngĩyũria why ndahũrĩra mwana ũcio kĩ hiyo inaenda hivyo simu before tumalize kuna mtu hata naona leo kugwije nikoragwo na that spirit of rejection kuri mũndũ arajirite nĩ kũndeithia nyume wĩra ũyũ ndĩraruta anaonyesha kazi ya kuuza maziwa nikaenda akanionyesha akanielezea na gether orders daoni amekawa eno minene Simon jamani nilimwachia pesa ya kuchukua maziwa endaga ajirite jethe handũ ingĩkomba 50 ngĩmwĩra ndingĩona akĩnjĩra kombe 20 tuone mũndũ ũrĩa tũrehagĩra iria na kũrĩa ndĩtwaraga Simon ndirethete nginya order na ngona nĩ ũndũ wa spirit ĩno ya rejection ire gũtĩra ndĩrarutire na mwanake ũyũ rĩ ndĩmwĩte nĩ mwanake mũthuri njũkimwangalia nĩ mũndũ ti mũyuthi ndangĩtwo mũyuthi nĩ amĩte nĩ past youth
Simon ndienda akinyonia uria turikaga na tugika uguo wothe na ngimutigira ciringi 5,000 akije tondu no wona mikawa iri na ni maretia iria ekoguo ndigira 5,000 ngurihire kuria kwa iria utakujia hiyo pesa Simon kinyo mothe mwanake ndainuka njirie kunjira njethe kuria kuruta ciringi 50,000 nigetha tutingihota kudili na mikawa iri tondu ringi ningugia na mukawa kujitiria ria Simon sikuuza ngiri zangu 5 zimekunywa maji zimeenda hivyo ndamuhurira thimu anjaragiria uru yeah. So that's what you've been going through. Negereire maundu maingi na mau nimo ngoretwo ngigerera Simon nimepitia gikombe kire gutuika kinyuagirwo ni mundu gikombe kiruru nikio nikingita kiruru muno muturire-ini wakwa tondu Simon nginya ta thaa ici ndingiuga ndi mundu niki itakiri na feelings sina na nino ngija tukome nawe sawa ningwitikira na ndiriki uguo do whatever you want warikia umere othi tondu na gutiri ndogo ipa alafu tena riu haria hakinyire riu wikora mundu uyu uria ndiraigua aranjika muku uria njikage muoyo stiratwarana something different handu atangikinyire ari muoyo thaa ici muku ni arakinya Tone spirit Jone spirit tukoretwo muthuri witwo Pastor CMG ni akoretwo akihujia maundu macio guku muno na andu makonaga ta hihi kuri andu maugaga ni uhoro wa itheru kana ni story stari kuo but thank God ni no wetikira kumira na kwaria undu ucio tondu na no kuri andu maragerera maundu ta macio na ni makirite namo na tuaga njira imwe ya gukorwo wi delivered ni kwaria witikira kwaria na ni ndina maroho ngikuranwo ni ukoragwo wina guoya muno na maroho macio me guoya na ni turagwo tungimenya no menye wewe umenye authority iria Ngai akuhete hindi iria Ngai ombire Adam amuheire watho kimuigirira unene akihana tari we amuheire unene mwanyita na akimuhe nginya authority ya kunimi nyamu na uria ng'ombe Adamu amita ng'ombe ndire yacenji ona Ngai ndacenji turaga itagwo ng'ombe muruthi witagwo muruthi tondu ni amuheire watho na akimukira maundu macio na Ngai ni atuhete authority yo na watho ucio na maroho ni makorwo metigirite muno tondu ni mamenyaga wina authority no rukiria mekaga ni mendaga tarugu marakurehera roho wa toro waikirio toro ndungihota kuhoya tondu wahoya ni ukuhota kumegwika atia kumakuma na command na ngwiciria position iyo niyo tukwenda tumenye haria Ngai atuigite na kiria Ngai atutuite na wathani uria tuhete na tungihota kumenya maundu macio tondu kuri andu ingi maragerera maundu ta macio nikio gakora ringi tarugo uga ndungata icio cia Ngai ugereire ringi mundu ni araga kumehoka ni kuri there aria ama kwina ndungata cia Ngai ciama no ru na wandu ingire kana aya maraitania na kiugo kia Ngai ri ni hitirie ciragwo cihumbite rwa rwaki rwa ng'ondu na nikio rakora ringi andu ni maretigira ugakora ringi mundu tawe ni wathie kigongona-ini gitari na Ngai na gitari na roho wa Ngai na gitari na authority ugathi ugatwara indo ciaku taru muhunjia ucio watwarite indo ciaku itari ya mbere ni akuhoera na gutire kindu gia cenjia ugakorwo undu ucio no urakwa attack tondu hatire na hinya wa Ngai na hatire kigongona hau agora tungithie tuhoe undu ucio ni guri ukaga na force tondu kigongona kiu nginya roho ri uratungata hau ri ni roho muru no maroho macio moru tondu nona riu andu ni metukanirie nginya ni maragira mahinya na mithaiga na ithitu makarutaga nacio wira riu wathie kwi mundu wa ithitu ndagukuingatira roho agukuongerera matuhu na maroho na nikio ndirauga na ni ndirenda kuhimiza uguo muno andu metikire kwimenya no menye hinya uria Ngai akuhete ati no uhote gukuma ki roho ucio na Jesu ni augire mungigakorwo mwina witikio munini ta hindi ya karatari ni mukeraga kirima kiguke na gikaguka na undu uria ngwenda gukwira my sister wa mbere ni thengio ni gwitikira ni kwaria
na roho ucio riu ni wa kurana na riu wina guoya wi hari uri riu undu uria ngukwira ni ati tutigukoma na ndugukoma na ni nguria arata yakwa me haha metikire tu andu aria muhoyaga Ngai na mana roho to ni njui mwikuo my sister ni akuheana namba yake ya thimu haha muhurire na muhoe nake mwitirie hinya ahote kwihoera agikorwo wi hau na wi muhunjia Ngai ni akuhete kiheo gia gwika deliverance call her wi muhunjia wa ma muhurire na korwo wi muhunjia wa maheni ugerie kumuhurira guku platform ino ni ri Ngai muno Ngai ni agwika kiundu kiuru muno we utakahota ukarigiriti na agikorwo wi counselor my sister ni arabatara kwaririo muno tondu korwo ni akinyite handu ati akaigua ndarenda kuona mwana wake ni arakinya handu akamuhura ni arekira ndawa makanyua hau ni harabatara mundu kuhota kumworeria na njira nene muno aikorwo wi hau na wi counselor na nikio tukaga haha tukarehe andu taya haha nigetha mateithike to ni njui ni ndiroragirwo ni andu ingi muno nginya counselors mana ahurira thimu just call my sister talk to her na gikorwo ona ni uri wa fishi mwite wa fishi njira kirio kumurihia jarie na andu yakwa ni njui Ngai ni agutuhe mundu umwe kana eri turihe session cigana ona aririo na angikorwo wi muhunjia wa ma muhurire no muhoere tondu ni rabatara gukumirwo roho ucio tondu hindi ria muthuri waku akuire ri na nikio muhunjia tuhunjagia nake guku akanjira atiriri kwanyu kungikuo mundu wanyu muluzi mundu wanyu ni kwenda guoka ndungata ya Ngai ikera maroho macio makome na makome pio na matikano kiguthumbura family yo na muciucio na ni ikoragwo very important na riu undu uria tugwika my sister undu ucio ri ukoretwo ukigerera ri ni ugukinya mwisho ni tugetha the right person the right man of God uria gukuhoera na roho ucio kumu ukomere uthio kome biu undu utagakugia wenda ciana ciaku na riu muheo cover no ndungi riu nawe utuike mundu muhoi Ngai akuhe hinya wa kuhoyaga tondu niguo kugeraga ona tutokite haha story ni ona iroto imwe andu marotaga kana andu ni marotaga kana ugakoma ugakora ni warota iroto ingi ungihoya ndurotaga iroto icio ona tha ici Ngai akuhe tu hinya wa mahoya na niguo ikuhoya Ngai akuhe hinya wa kuhoya ndina mariria wahoya utuku ndukaigwa gegucera na Ngai ni agukuhe hinya wa ihoya niguo na nitugwetha ndungata ya Ngai ni mukuhoya nayo na undu ucio kihoyo no thire na ni uguthira riu na muturire waku riu ni ukwambiriria no anyita no coke mundu riu uga riu ndurigwa toy mundu tondu nduri na feelings Ngai ni agucokeria feelings ciaku na tuge ihinda ni ikinyu ria kuohoka undu uria riu andu mahitagia muno ni guikara na undu tocio no gakiraga naguo ukageragira ruo ati tondu nuretigira andu oka guku waria ndu uria makuga ona wakirari matiri undu makuga no uraherithika ugugerera maundu maritu ugakoragwo tuku kahuthika but wewe umira mbere ya andu ni uraigua you are not sober you are not alone we na maundu maragutorment na nikio koraga mundu ni igira into depression no anyita na tutikwenda ukinya hau petiguo ugo Ngai ni agwika maundu manene na go request maundu maigana ona ha platform ini no if you are a counselor just call her or just call me if you are a true man of God call her mwite kuria ukoragwo ona ni ngugeria haria ngohota kumwethera ndungata ya Ngai akihoerwo na also I'll ask you to muhurire thimu mwaririe ni arabatara kwaririo mwaririe tu kwaria ni gutumaga taru gwaria haha ni njui ni aigua kaundu onawe akwariria kuhe maundu macio arire ni akuigua ngoro yake ni irahona na njira ingi yothe ngihota kumuteithia nayo ndiri undu no mwihingiririe na rekei tukahonokagia mioyo ya andu taya irathii kura niguo matikore tondu Ngai ni agaturiha ni undu wa wira ucio turutaga na ni ndigwiciria ni ngwaria maundu maingi muno my sister na riu Ngai akunderive no twike muhoi twika muhoi ona korwo no ihoya ria mwathani urigwaga mundu athiaga akurite no anyita hoyaga no gakemea roho ucio nona no kahoera ciana ciaku gaci protect nona na thakame ya Jesu na mwaki wa roho mutheru ugacihoyagira no kahoyaga ona riria waigua tari na hinya ukira tu wiringiririe
ugaihoya ria mwathani na wire Ngai akuhe hinya wa kuhoya na hinya ucio ni ugucoka na tondu ni ukuhoerwo ri hinya ucio ni ugucoka na ni ukuigwa riu wi kiumbe kiria wari mbere na nginya feelings ciaku cigucokerera itiguo indi na Ngai atigwe Ngai na ukuheana namba yaku ya thimu haha mundu ungienda gugusupport na njira o yothe no agusupport mundu ungienda gukuhurira thimu mwaranirie nake just give out your number no ni ruo rugano rwakwa niguo na ndio rukoretwo rugithumbura na mo ni mongoretwo ngigerera na ndirona ingimaria no hone niguo namba yakwa ya thimu ni 0791 710 706 chokera namba yakwa ni 0791 710 791 710 706 okay marito ugire witagwo atia masi mwoki na ni rugano ru ndaruheana ni kwenda kwa ngoro yakwa no na at least njigwe kana ni nguhona na ngietha mundu tungihoya nake ajehaniririe na roho uria na maroho maya matige kungoraga tondu ni mathumburite gwa kahinda turorete kunina miaka 3 no nie ngiona ndiona tari miaka 30 tondu maundu maria ngereire ni maingi biu na nginya ni hakinyaga handu ngiciana sister ya muthuri nake akijira hindi mamumagirira na akijira ni kuringana nake ni ciragirie ta tutakomeirio roho uria ni ningihoya mundu unginjikira ungihoera na hoere ciana ciakwa tondu kairitu ni mari in touch muno na baba wao na kugatige kumagirirwo tondu kagweta gakagweta nginya mamawe tondu cio ndukenagia ngoro yakwa Saimo ni njigua ngihinyiririka kuona mwana wakwa akigirira maundu ta mau oye Ngai ni agwika maundu manene na roho cio ni ugukumwo turabatara o ndungata ya Ngai ina authority na itikiritio kuruta wira ucio na yaruta wira ucio tondu reke ngwire ni njiraga andu kaba kwa Ngai gutire hinya ukirite hinya wa Ngai niguo no na manginyitana moko mothe hinya wa Ngai hau hatire wira no kaundu kanini muno o gukumwo na attachment yo na bond icio ciothe ci breakwo nona na soul tie they need to be broken hage attachment yo nemo tondu thaici mwina attachment nake nona mwina attachment na ringi mihitwo ria mwehitanire na mundu ucio tondu ko toko ni mwehitanire na maundu ta macio akoretwo agikwira ndigagutiga riu ni akuire roho ucio kumwo mihitwo yothe ibreakwo no nawe no wega kumibreakaga na kanua gaku ukeraga Ngai mihitwo ria yothe twehitanire na mundu rumi ucio tondu ni athire roho wake reke riu uhuruke pio ndugacoke kungia mihitwo yothe twehitanire mierio yothe twaritie ni ndame break in Jesus name ritwa riu no igwa ritwa riu in Jesus name ritwa gutire ritwa ri hinya ta riu ndio uguo that name is very powerful and so strong na riu wa uguo riu nakaga maundu macio mothe nona and be a strong woman niguo ngwendire ukahoyagira ciana ciaku tondu riu we ithe wa ciana ciaku na niwe nyina wa ciana ciaku ndugatuike wika to wakorwo ni undu ucio riu ndire no ndungi ni kunyua na kuraga ciana ciaku you are very young to do that you have a very bright future can you imagine ndu rakinya miaka 30 wewe mundu young na riu actually ni ona airitu ingi mahitana na miaka 30 na riu Ngai ni akurathimite ona wina ciana riu na tondu Ngai ona no agakurathima na muthuri ungi ri uria wi waku ri wagikua ngoro tani uguo niki be a strong woman ndukorage ciana ciaku na ndugatikire kunywa dawa ringi nona riu tuika mundu strong mundu wa kwihoera na Ngai akuhe hinya wa mahoya nya guikurukiria hinya wa mahoya na roho wake ukahoyaga na roho nona na roho maundu macio gutire hindi magagukora ringi na uthie ugithie ukihoera mierio yothe mwaritie riu mirume no me cast no me break korwo nginya ni mwarutite magongona riu maunange mothe nona
ni na wire Ngai roho wothe ungikuma thutha wa mundu ucio riu agukumire Sure. Ngai akuhonokie tondu ni aritha Ngai no ahote ona gukuhonokia Niguo. nona na riria Ngai agukurathima na akuruta undu-ini ucio ndukanariganirwo ni kumucokeria ngatho tondu ni athiaga getha gicunje gathie mbere-ini ya Ngai nakio kiria we ukuigua ngoro yaku ni irenda kuruta rutira Ngai waku no mucokerie ngatho no murutire ona igongona riria ukaigua we ukienda gwikate kurugamagirira kwaragirira no thie wethe kigongona kiria urithiaga Sure. kia ndungata ya Ngai iria iki Irogamite na manaro. yes etiguo Niguo. ndona taru uguo andu acio mekaga maundu macio mahoya macio wahoyagirwo ri wahoerwo maundu macio mothe ri na riu ndugetikire gutukania magongona marawina guku ni moru ni mariaga mundu niguo Athiangetha wagiriru. ni njui uguo no ni turahunjirie kihunjio kiu na mutungatiri gwitwo Pastor Joy na ni njui ni gugikira na andu ni makwirorera no nae ni gugutumira wirorere but for now reke turikirie hau na ni njui arata yakwa ri me wendo mwingi muno ni magukwariria ni magukuhoera tukuhoere uheo hinya wa ihoya na muturire waku ni gucenjia Amen. Ngai wa muoyo akurathime na ni Ngai wa muoyo murathime na ni tumwendete muno mugie na ihinda riega thank you Muriega athikiriria ritwa riakwa ni Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithuĩ tũrĩ endia a mabuku. O mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũtũgũrĩra mabuku maingĩ na gĩkeno na ngoro theru, na o ta ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra mabuku maitũ nĩ ma irathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1 form 2 form 3 and form 4, na mabuku maitũ generally nĩ ma revision and prediction, no nĩ tũkoragwo ona twĩna course books. Twĩna mabuku ma mĩthemba yothe ĩrĩa mũngĩkorwo mũbataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC. Twĩna study guides cia class 8 ciĩtagwo top student study guides, na harĩa mabuku maya mathiaga especially top student study guides cia class 8 ciana nĩ performaga wega mũno. High school naguo twĩna mabuku ma revision na prediction ma top student study guides. Twĩna mabuku ma pocket editions, Kiswahili pocket editions, CRE pocket edition and history pocket edition. Twĩna mabuku ma KCSE English Demystified paper 1, 2 and 3 and smart composition, na twĩna mabuku ma masterpiece ta masterpiece biology essays na mabuku mangĩ o ma masterpiece. Na ningenda kũmũria na gĩtĩo mũthiĩ na mbere na kũgũrĩra ciana cianyu mabuku maya, na nĩmekũhota gwĩka revision na ihenya na kahinda kanini, na mũtikerira muone ciana icio ũrĩa ciahĩtũka na cia perform wega. Nĩ wega mũno.